Tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waheire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Gĩthima gĩkĩ kĩrĩ kĩbaba, tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara, kĩrĩ kĩũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Wakarĩndĩ wa Ndĩri na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Hallelujah. Elijah John. Hallelujah. Eh. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waheire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Gĩthima gĩkĩ kĩrĩ kĩbaba, tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara, Ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna kũrĩa mothe kĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke kwarĩrie atakwa nĩ mũĩ ũndũ ũcio tondũ mũciarĩtwo na njĩra ya ũũgĩ mwathi wanyu-ĩ na mũnene wanyu na tũraga thĩinĩ tũraga igũrũ ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo. Asante sana. Etagwo Elijah John. Ino ni reggae cover. Unasikia namna gani? Good morning. Eh? Akire githaa gĩathĩrĩrĩka nĩ Friday wa mother. Nditiga kuga baba nĩ wega. Karibu karibu sana. It's a rainy Friday morning haria hothe uri wi mwega. Good morning to you. Mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo. Kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni githaa kia mcerere githaa gĩathĩrĩrĩka mathaa nĩ matatũ nĩ kuma thaa ici nginya ciande thaa mũgwanja cia mĩaraho harĩa hothe ũrĩ wĩ thoko-inĩ ũkĩendia kana ũgĩthogora wĩ matatũ-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka wĩ wĩra-inĩ waku wabici-inĩ ciaku wĩ handũ ũkĩendia cia mĩarĩro kana ũkĩendia kabotika na wĩ thĩinĩ wa Inoro. Good morning, ah. Wĩna ngara ciaku, wĩna bucarĩ yaku, wĩna mũkawa waku, mamama wĩna gatuka gaku. Haleluya. Gathoko gaku kĩmenderia nyanya na thũkũma na gĩtũngũrũ haco ciothe ta igua wĩ mwamũkĩre kwa Inoro we ũthiaga na nduthi we ũthiaga na tuktuk gĩthaa gĩkĩ nĩ gitũ tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa gĩa gũikia indo mũhuko tũgacoka tũkahoya na ĩkorwo twacimatha acimatha tũcione twaciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai atũteithie gũciramata amen. Rĩu haha thiri-inĩ ĩmwe nĩ kũingĩra wĩra-inĩ twĩtĩkĩtie atĩ twĩna favor ya Ngai, kũingĩra wĩra-inĩ twĩtĩkĩtie atĩ tũkuona kũingĩra wĩra-inĩ twĩtĩkĩtie atĩ indo nikoroma moko. Karibu sana. Hallelujah. Akĩrĩ Friday ya tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka naguo mũthikĩrĩria nĩ wa 2025 thaa inya ĩkehanda wega na ndagĩka 46 na twĩ live mwena wa Facebook team Facebook hi kwĩna jeshi nene mũno mwena ũcio to ũguo tu twĩ live mwena wa YouTube tuko live kũrĩa kwa SMS atie gwa 22989 mwena wa TikTok nĩ Inoro FM kũu guothe thiĩ tuĩke mũrata witũ reke tũmenye we how is your Friday morning. Friday tugaga nĩ rwĩmbo rũkaingĩha mũcene ũkanyiha na nĩkĩo DJ Baja ako ndani ya nyumba gũtigĩrĩra rwĩmbo nĩ rwacika yasa. Na niĩ ndũ Ndĩrenda tũthiĩ na mayo macio no mbere ndaya reke twambe tũringithie gĩbungo kĩgima kĩa rwĩmbo rũrũ ĩno nĩ reggae ũrũgame ko nohote kũrũgama aĩko mwĩ thoko-inĩ moko igũrũ tuge tũtie tiga kuga baba nĩ wega haleluya. Haleluya. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩ ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ waheire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Gĩthima gĩkĩ kĩrĩ kĩbaba, tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara, kĩrĩ kĩũndũ ũcio ũgagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Nĩngoima bũrũri wa thĩna, ndarĩte igũrũ ĩ, ngone wega wakwa. Tondũ kũu njereirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ. Thank you, asante sana. Ero jeci ya nduthi nĩ ngenu. Jeci ya nduthi ĩkuaga harĩa Rwaka. Jeci ya nduthi ya kũndũ gwĩtagwo Wangigĩ. Jeci ya nduthi ya kũndũ gwĩtagwo Gaciĩ. Jeci ya nduthi ĩrĩ harĩa Mountain Mall. Jeci ya nduthi ya Gĩthũrai. Jeci ya nduthi ya kinya kũndũ gwĩtagwo Kĩhunguro. Good morning. Jeci ya nduthi ya Gatũndũ nama nama ya Gĩthũngũri. Ah, it's a Friday. Sikia, igua. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa ngũĩ. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũra oro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Thank you so much, muthikiriria. Gĩtagwo Wakaresh. Gĩtagwo kĩhiki nĩ Friday. Ĩĩ. Ũmũthĩ ndigetwo nyina wa Taraji. Gĩkenanio kĩhiki ti. Wana atä wa må thoni ũhoro waku wa må thoni. Nawe ũrachoma. Ũrachoma. Andũ ũkĩte na Taraji. Wathiä te wa må thoni. Ũretana rĩrĩa rĩo. Wakä taranji ndecana rä rä a egå two ainå ka Christmas. Nyina wa Mũthoni. Wa må thoni, må thoni nä areire thambia må thoni oiguaga nginya tarä mwarä wa nyå kwa å rerwo thambie thambia må thoni. Good morning. Good morning. It is Friday. Yes. Ä rä u nä mwago nä må cerä må cerä. Aigua na twambĩrĩria wega. Rĩu kuma thaa ici nginya thaa 7 rĩ, tũgũthiĩ ũguo tũthiĩte ũguo. Na hena team nene mũno ĩ kũndũ gwĩtagwo Facebook. Maigue mageithĩkĩte mũno, maigue mendetwo ona makĩria, maigue me harĩa hagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tũkĩna andũ 14,000. 400. Ah! 14,000 strong. 4700. Ah, no twakwĩra wega. Good morning to you. Good morning. Kũraire gũkiura kũndũ kũingĩ. Urĩte. Na andũ maranjĩta wa Mũthoni matongoretio na Esther Du. Na gũchoma tu. Amuthoni amuthoni nĩ woka wĩ kĩrĩa na nĩ ma ndĩroneka Mũthoni to kũinũka wikendi. Nĩkĩ? Woka wĩharĩirie gũtiganĩria Mũthoni wikendi mũkonana mandĩ. Mũthoni wakwa gũkũ ndĩraikara ta bachara. Aya. Ndĩ wika Eh, mũciĩ, wika. ndĩretawara. Wĩ wika. Eh, eh, eh. Ainũkire nĩ ũndũ wa holiday. Ndaimagine ũrĩa wĩikara wĩ nyũmba rĩu rĩ. Eh, Mũhĩa wa maina rĩ, ũrĩa wĩikaraga wĩ nyũmba wĩ ika. Ĩĩ. Wa imagine kĩ mũnene. Rĩu mũndũ eika ũrĩa maũndũ maingĩ ona no ikaraga atacirĩ kerekereria. Wanduta. Ũthĩrĩrĩkage wĩ kũu mũciĩ. Mũthenya wa ira ndĩraiguire Joy makiuga kaba ngui itangĩ introduce-irwo. Rĩu Joy tũngĩhurũkĩte nĩ ivo. tũngĩhurũkĩte haha nawe. Tũtacirĩ. Ũmenye inyuĩ mũrĩega, Eh. ithuĩ nĩ ithuoru. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, Nĩkĩ? no Joy ti mwega. Joy tondũ nĩ ũrathikĩrĩria mawe ndũrĩ mwega ona hanini. Na no ngũka nĩ ngũka. Nĩkĩ? Joy ma gũkũ ti kwega. Maraugaga ũguo. Radio-inĩ Atĩ Adamu na Eve nĩ mahĩtirie mũno. tũngĩikaraga ũguo. Eh. No no amenye inyuĩ mũtingĩ affectwo. Rĩu tũngĩ na njeci itũ ĩ live. Ehe. Ĩkiugaga wakarĩndĩ. Karĩndĩ nĩ werekereria. Wacu. Nĩ wacuha ka ciacuhai. Ti ũrĩa irarĩ ira mũthoni. Inyuĩ mũtirĩ na thĩna, ithuĩ nĩ ithuĩ thĩna. Arũme. Ĩni. Nĩkĩ? Tondũ ũmenye atĩrĩrĩ, Eh. ithuĩ nĩ kũrĩ cionereria atĩ nĩ twakwenda. Atĩa? Atĩa? Maũndũ tũhanaga yani Atĩa? naturally Atĩa? nĩ waigua nĩ werirĩria mũndũ, Ũgeka nĩ atĩa? wakenio, rĩngĩ ona rĩngĩ nĩ ndathiĩ ũguo thimũ-inĩ yakwa ndacemania na mũndũ, he maũndũ macenjagia mwĩrĩ. Ũkaigua. Hii. Ona nĩ wambia kũgeithania cia rĩera-inĩ gũkũ tũrĩ ona we haha ũnjũragia he. Ĩĩ, nĩwona? Mũrekaga Nĩ ona comparison. kaba ũguo, ona kaba ũguo Adamu akĩhĩtirie. Makauga atĩrĩrĩ. Eh. Atĩ ona show ciria ingĩremerwo mũno. Atĩ imagine kamũndũ gokĩte haha. Gatacirĩ. Ũmenye rĩrĩ. Acoka marauga mũgĩkũnjo. Andũ ona matangĩ affectwo nĩ akarwĩmbo. Nĩkĩ? Akarwĩmbo nĩ nĩ rĩ. Nĩkĩ? Gũtirĩ atĩ ũndũ ũragucanĩrĩria hau. Karwĩmbo atĩ agĩũkaga haha na kĩremba. Kĩremba kĩika. Ũmenye no nginya tũngĩhakaga maguta. Ndakenete mũno. Ũngĩhũthagĩra maguta maingĩ. No niĩ tarĩu niĩ ndihakaga maguta mwĩrĩ. Hana white. Eh. Niĩ maguta nĩ haha Eh. na moko. Eh. Rĩu imagine maguta o mũthenya o mũthenya ingĩhũthĩraga karimi cikaihũru. Andũ acio mũcirĩrie wao rĩ, Joy na Joy nĩ mekwenda mahoerwo. Joy rĩ. They need Mekwenda prayers. Joy ti mwega. Na nĩ mũno Joy. Joy. By the way, Joy nĩ ũrarehire discussion Nĩ ĩyo. mũũru Joy. Yeah. Ithe tiguo? Imagine kinya agĩciria Jeff. Ngai. Hallelujah. Imagine wakarura wa nyũtũ akĩhoithia rũcinĩ atacirĩ. Na Wanjirũ. Imagine Wanjirũ. Wanjirũ. Meciria mararehe kinya mũnene. Ngai. Jeff. Maragia nginya Jeff oke atacirĩ. Kaĩ acio Joy nĩ ivo. Joy ti mwega. Joy ti mwega. Ndĩrakenire tondũ mũico mũico nĩ maraugire kaba ũguo nguo ciokire. Ehe. Nake mũndũ ũgwĩtwo mũhĩa wa maina rĩ. Magĩtha niĩ ndĩ wingo-inĩ ngĩũka rĩ. Ndĩ wingo niĩ njĩraga mũndũ ndereba wa wingo anjĩkĩre inooro. Nĩgetha njigue ũrĩa kũrathiĩ rũci. Mũhĩa wa maina agĩka atĩ magathĩti rĩ. Uchaguzi. Ndaigua auga atĩ ngathĩti-inĩ ĩno he mũndũ arenda anyitithanie nake. Oh. Nĩ ũteithĩke. Thũ ya mbeca ciakwa mũhĩa. Mũhĩa wa maina nĩ thũ ya mbeca ciakwa. Ndarenda ngaka, ndarenda ngacokanĩrĩria kĩndũ. Rĩu ta nini? Ndarenda, ndarenda ngainũkia kĩndũ mũciĩ. Mũhĩa wa maina. Mũhĩa arorire ona haha nĩho ũngĩteithĩkĩra. Augire atĩ rĩu atĩ atĩ ũyũ rĩ, atĩ nĩwe atĩ ũbatiĩ kũnyitithanio nake. Ngathĩti-inĩ. Ĩwe wona. No ndanora ĩ. Ndorĩte atĩ kũra atĩ ũguo ĩ. No ningĩ rĩ, ndakĩreke nyambe njake. Mũhĩa. Horĩ horu. Mũhĩa ti horu ĩ, no ndũkĩreke na rĩngĩ kũrĩa gakari. Rĩu ũyũ nĩ tũrĩgĩkua nake na wingũ. Ũyũ nĩ agwĩtĩkĩra kũingĩra wingũ. Let's go. Ciako saa. Ĩmenyonie TV ya Facebook. No rĩu rĩ, onokorwo eca waĩ no ndakĩreke nyambe njake. Na ngĩgũre gakari. Mũhĩa onekanaga te mũhoroku. Na nĩwona auma na kũu gũka kũnyonia Purposely. kũndirikania. Ekwenda gũcereirie. Mũhĩa ti mwega. Mũhĩa ti mwega. Harĩ horu nawe mũnene. Ti horu hoi. No ndakĩreke ngĩake. Wĩ ta mũndũ, ĩ ndũrĩ mũndũ. Ndĩ mũndũ na mwĩrĩ na rĩu rĩu nĩwe ũngĩhoya rĩu tũkorwo tũtiĩkĩraga. Ĩ ũguo Joy maraugaga. Korwo ithuothe tũhana ũũ rĩ, tũtigagĩkĩrage. Thikĩrĩria Karibu sana. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa rĩ, ndaigua makiuga atĩ irua, atĩ ciana nĩ irarua. In fact, ona nginya hena advert ndona haha. Haiya. Ĩĩ, ciana igĩtĩrwo irua, imwana rĩu ti ciana, imwana. Cigĩtĩrwo Tũciĩte irua. imwana. Aha. Ndona ACK Diocese Circumcision. Aha. Ũcio nĩ kanitha ũra notify mũingĩ. Niĩ ndiendaga kũrua. Niĩ ndetigĩrĩte kũrua ngemena. Niĩ ndetigĩrĩte. Ndonaga ndakinya 6 ngauga Ngai. Ndona ndathiĩ 7, ngĩcokera 7 rĩmwe. Ngĩona guoya ũcio nĩ wakĩra ngĩamba gũcokera 7. Niĩ ndetigĩrĩte kũrua. Ndaigua rĩu ningĩ marenda o gũthiĩ kũwathora. Menya nĩ gũthorwo. Na nĩ nyama iria ũtarĩ. Imagine nĩ nyama iria ũtarĩ ũcoke ũthiĩ ũthorwo. Ũiguaga Ũtware guoya nĩkĩ? thĩna-inĩ. Ũiguaga guoya nĩkĩ? Ah, niĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ ũguo hana rĩ, nĩkĩ kĩrendwo? Tondũ ndingĩaka ndĩrĩ o kĩhĩ. Kũhikania tu, ndingĩhikania ndĩ kĩhĩ. Rĩu gũtirĩ ũndũ ndetigĩrĩte ta kũrua. Ndaiguire mũthee, rĩu rĩrĩa ndonire mami nĩambĩrĩria gũthondeka kanyũmba. Ngĩona mũthee nĩathondeka gathingira na matiranjĩra. Makirĩte kĩmenya inyuĩ. Ndĩrenda gũcokera 8. Rĩa mũico akĩrĩ mũthee waugire ndũracokera no kinya ũrue. Ndeteirwo arũme erĩ. Niĩ ndetigĩrĩte kũrua. Niĩ ndaimaginaga ũrĩa nyonaga mũndũ. Nĩ ndacamanĩtie na cigana ũna ciumĩte rĩu Cikiuma. Ĩĩ, cikiuma. Mũkinyĩre tu nĩ ũrakwĩra ti kwega. Nĩ gũthorwo, gũthorwo, gũthorwo. Arabu rĩu niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ, nĩ ta ici, nona ici cirendio nĩ kĩomboyo. Niĩ ndaugaga kũrua nĩcio irengagwo. Kũrĩ castration. Ndaugaga nĩ icio cirengagwo. Rĩu ndacirora ngaciguĩra tha. Niĩ ndathiaga kĩoro ngerora, ngecaĩra. Ngauga mwathani, ko tangĩmaiguĩra tha manjĩra ndikarue. Nderoraga ũguo mangarora, Ngai, nengwo hua cikĩrio ngui. Au nĩ ndarigwo citwaragwo kũ, ciarengwo. Tondũ ndirĩ ndona ndagĩtarĩ kĩara-inĩ gĩa thibitarĩ. No nĩ ndĩragĩcokia ngatho Ngai nĩ aheire ũmĩrĩru. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna wĩira, no ndetĩkĩrire kũrua. Ũtukũ ũcio wa just before. Woi! Harĩa wamenyaga nĩ rũciũ. Ngai! Ndindire mũthenya ndĩ kĩana kĩarĩ mandore, nĩ amenya ndingĩrara kũu. Ĩ kũrĩa mũndũ aigua ahũnĩte. Ũtĩ ũramenya, ĩ rĩu ihinda rĩu nĩũrona atĩ rĩu mũrathiĩ ũmũthĩ hwainĩ. No ithuĩ rĩu tene rĩ, watindaga, watwaragwo na mairia. Ti ta rĩu ciana ta rĩu icio cirathiĩ kanitha-inĩ, mathiĩ maruĩre kũu na maikare o kũu. Rĩu tene rĩ, watwaragwo na mairia, ũgathiĩ ũkarua, mũgacoka mũgatembea nginya mũciĩ, mũrĩkinya kĩndũ thaa mũgwanja-inĩ cia ũtukũ. Rĩu rĩ, mũthenya ũcio rĩ, rĩu ndũrakĩrĩkirie 8, na gũgĩbangwo ũkarua mweri ikũmi na igĩrĩ, hwaĩ-inĩ. Mũthenya ũcio kuma rũcinĩ wĩtindaga wĩ mũnogu, ndũrenda kũrĩa, wĩ mũrwaru, kũhiũha. Ũkĩroraga mũthee na thaa na arĩa ricũkũ. Akĩonaga to kinya ũrue. Ta mũrũ wa mũndũ agĩthiĩ kwambithio. Ngai. Ngai. Atangĩheria gĩkombe gĩkĩ. Ah, na rĩu nĩguo mũndũ akorwo akiuga mwathani thengeria gĩkombe gĩkĩ kĩruo. We wanyũmbire ndĩ mũgima marenda gũthiĩ kũndutanduta. Menya nĩ kũrutarutwo. No nĩ kũrutarutwo. Kĩa maithori. Kĩu nĩ kĩa maithori. Nĩ kĩa ruo. Ũcoke ũthiĩ. Ũrĩa wĩ mbere waku, nĩ kũrĩa rĩu mũthiaga mũgakinya mũrĩ aingĩ. Rĩu kũrĩa tũtiecayagĩrwo. Neragwo, ũgathiĩ ũkahana ta ũrenda kũnyitithania magũrũ. Next. Ũkaigua kũu thĩiniĩ. Pa, heria kũgũrũ. Pa! Ũkeherithio kũgũrũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, no ngũthiĩ. Haha mwana iria ciaruire tene rĩ, cikũrirĩte. We tiga wana ũcio wĩnaguo, nĩ ũraingĩra. Next. Thondeka cuka, hĩndĩ ĩyo wĩna rĩthũ. Mũkorĩa gũthiĩ o ta mũndũ tarĩ kĩrĩa mũtumia wa Ngirũndi. Otorete macakaya-inĩ cuka. Manjingĩra. Sukari. Winston Studios. Wendo wangu wangamatire biũ, o ta mara. Hakuhĩ nawe. Ithenya rĩaku rĩtirĩrĩria noge ngoro-inĩ yakwa ũtũũraga ũrĩ o wina. DJ Patch. Arĩa matũĩ matũragia wathire kũ, ciũĩkaga maithori magaitĩka. Mwana niĩ ndingĩtarĩria wathire kũ, no wendo wakwa ũtũire ũthukaga ngoro. Thimo yakwa no ndũragĩre ya tene, kĩbũgũ mũgwanja kĩndũ ciũĩ. Tũma ndũmĩrĩri nguhĩ ũmenyithie, wendo wakwa nĩngĩkĩrire kĩngĩ. Ithenya rĩaku rĩtirĩrĩria noge, ngoro-inĩ yakwa ũtũũraga ũrĩ o wina. Ithenya rĩaku rĩtirĩrĩria noge, ngoro-inĩ yakwa ũtũũraga ũrĩ o wina. Shida. This is DJ Budge. Ndani ya Winston Studios. Ndĩrahũrĩra mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Dama Wadama Mobile Spares. Kuhana atia kairitu. Bushi watu binotana. Ngai nĩandomeire mũraika kuma igũrũ wa gũkĩnyendaga kũrĩ na thĩna na gũtarĩ nĩwe njiguaga kwenda no akorwo atakinyanĩire ikĩro ta iria ũngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Samburu. Ngeitheria Jemo Shuma. DJ Patch. Ũngĩgĩkorwo ũyũ tigwo wĩtagwo wendo no ngĩmake mũno na no nyende ngĩrwo ũyũ naguo ndĩ naguo ũngĩgĩtwo atĩa no ngĩkorirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngorwo nyumĩtwo nĩ ngoma iria cia wendo no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Jerry wa Uji. Ũrĩa 44. Ngeithiria DCI. Mwangi Ngwendaru. Na tondũ ũyũ wakwa nĩndakĩmwendire biũ na ngĩrĩkia na ngĩoririe mũndũ ngĩmwenda koguo nĩ ndikwenda gũtarwo thigari tũtindĩkane kũrĩa tũgaicanĩrĩra ũyũ nĩ wakwa twanyitanire tagĩkwa na mũkũngũgũ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Jara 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 Jara. Ndahũra thimũ ĩno ngwĩre asanti nĩ ũndũ Tũkahũa tũkĩaranagĩria kafe-inĩ thitĩnji komacio. I loved you baby, oh yes. I loved you baby, oh yes. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema ningĩetĩkĩra tũcokano. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema ningĩetĩkĩra tũcokano. Ndĩona memory cia hĩndĩ ĩrĩa na maĩri niwetagwo wakwa. Mbica twanahũrwo na ikeno twanarĩcicio na mandingĩbongeti. I loved you baby, oh yes. I loved you baby, oh yes. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema ningĩetĩkĩra tũcokano. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema ningĩetĩkĩra tũcokano. Muciĩ wa Tũginotana. Application yaku ya twendane rĩngĩ maina niĩ nĩ ndarega. Ihota kũrwara torĩa ndarwarĩte depression twatigana. I loved you baby, oh yes. I loved you baby, oh yes. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema ningĩetĩkĩra tũcokano. Tiga nĩ ngoro yakwa ĩna kĩrema ningĩetĩkĩra tũcokano. Ngakobikie ureage musere wambasimati ona musere wambisori tothike mbembe ngakobikie ndirasuswane wendo ndire ndigweto wona warega tuthi nengo ya mubindo wandatha ya mukurukuthu tugatumendeke wandatha ya mukurukuthu tugatumendeke tothi gwitũ Mwea ngakobikie ureage musere wambasimati ona musere wambisori tothike mbembe ngakobikie tothi ngagutembece kutusi musakuthe tothi tukathambire rũĩ rwa Nyamindi wandatha ya mukurukuthu tugatumendeke wandatha ya mukurukuthu tugatumendeke. Bill Kinya Enegumunia wendo witũ na Felithi Ngai anyonaga ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuonaga gwananda anyonaga ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuonaga gwananda. Ikwari muthenya wa Juma nĩndeciririe ndĩmũhikie ĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari ĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari. Ithĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa matahũthagĩra karaikũ ũĩ nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma ũĩ nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma. Muciĩ wa Tũginotana. Ciande, que no vi yo ninguém mochiria. Nginyagia ndonaga tarĩ iroto. Ndingĩamenyire tiga ndonire nguo ciaku. Matigari ma mbagitiria wahũthĩrĩte. Nokainũka ũkĩnungaga ta kairia rori. Njuge atĩ na niĩ ti njamba ngakona na maitho. Wĩnyitĩrĩire na ndagakũnyitĩte ciande. Ikeno wĩonage mũcirie na ũũgĩ. Thengeana thengeana wega keno irĩ thutha. Kuwa mchumba wangu tulipendana kama nyama choma, alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japan kusomea udaktari. Sela wangu nilikuwa na mchumba wangu tulipendana kama nyama choma, alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japan kusomea udaktari. Sela wangu nilivyompenda Stella jamani, kajitolea kwa roho moja. Nilivyompenda Stella jamani, kajitolea kwa roho moja. Nikauza shamba langu sababu yake yeye, nikauza gari langu sababu yake yeye, nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake yeye, ili apate nauli ya ndege na pesa nyingine za matumizi kule Japani. Muciĩ wa Tũginotana. DJ Badge. Kwĩrikĩrĩria mũno nĩ kũũru, gũtũmaga ngoro ĩiyũrwo nĩ yũru. Ndũrĩ ninda tũira njũkaga kwanyu, ũkandidia ta ngwetereire na yũru. Kwĩringĩrĩria mũno nĩ kũũru, gũtũmaga ngoro ĩiyũrwo nĩ yũru. Ndũrĩ ninda tũira njũkaga kwanyu, ũkandidia ta ngwetereire na yũru. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩigana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩigana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Na tondũ kwĩragwo kwenda ti ũũru, ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũũru. Tondũ ona ndĩkĩrimũ nĩ ndoĩ wana, maita macio mothe wakuaga wana. Na tondũ kwĩragwo kwenda ti ũũru, ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũũru. Tondũ ona ndĩkĩrimũ nĩ ndoĩ wana, maita macio mothe wakuaga wana. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩigana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Ndahũrire thimũ kĩnjikia mburoko, nayo ngoro yaku kĩigana roko. Ndarotaga nawe o nginya kĩroko, ta mũrebi ngao ya kũruta roko. Hapana, hapana DJ. Asa DJ, yeah? Thĩna waku ndũrengaga mwaki. Ũrĩa igua wakane nĩ wakane ta kuhĩrĩria mero. Igua i. No wĩrwo kũinaga wika. No no igua araina wĩ ika. Hey, Badge, man. Wewe unasikiaje? Ah, Badge umeiva. Ah. Badge wewe ni mnoma. Wewe ni mnoma. Wewe ni fire. Wewe ni mnoma, wewe ni mzii. Na bado. Na ũrĩa wambagia nĩguo ũrĩkagia. Harĩa. Eh? Ũrakĩgeithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Njoki Mũrĩgĩ, Susan Kife, Esther Du. Eh? Makĩrĩa marĩingia biũ. Mũndũ tũrakĩndirũra. George Itotia. 85,000. Mase Kariuki. Eh? Ndona. Mary Eh? Nyambura. Jathiman. Jathiman. Ine George Patrick Mwenda. Wewe. Marauga ũthiĩ 360 wa Karedi. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Ĩhĩ, maonjithie. Aca, nĩ thaa Waonjeshe, ithano. waonjeshe. Ni saa Utakuwa, tano. utakuwa kwa news hata wewe. Piga piga 360. Si ni 3 minutes. Acha. Eh? Gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Eh. Ah, tiga kũgũithia mafans. Fans tũrakorwo rĩu thutha wa mohoro ma thaa ithano. Aunty Fidelis Wang'ang'a is here atumenyithie ũrĩa kũhana tũkorwo twanyua maĩ tũgĩcokereria no hĩndĩ twambĩka mambo bado ĩtagwo Friday mwago wa thĩrĩrĩka nĩguo ũcio. Good morning, it is 11 am. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, mogene mutare. Inoro rũcinĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Gavana wa kaũntĩ ya Kiambu Kimani wa Matangi o rĩngĩ nĩ orotete ambunge a gĩcigo gĩa Kiambu arĩa makoretwo makĩruta thirikari yake mahĩtia. Augĩte akoretwo akĩhũrwo mbara cia ũteti kumana na gũkorwo akĩgitĩra indo cia mũingĩ wa kaũntĩ ĩyo. Gũkĩrĩ ũguo augĩte no egũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ wa Kiambu na ndekũregenyũka kumana na mbara cia ũteti iria aratũngio ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Akĩaria arĩ mwena wa wĩteithie Juja, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte amwe a ambunge a Kiambu arĩa makoretwo makĩmũtũngia mbũkĩrĩra makiuga nĩ aremetwo nĩ wĩra wa ũgavana makoretwo magĩka ũguo kumana na gũkorwo nĩ maimĩtwo mawĩra ma kandarathi iria makoretwo makĩenda maheo nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu. Niĩ ndiũragio kĩndũ kĩngĩ, njũragio indo cianyu tu. Indo cianyu tu tũtirĩ mbara ĩngĩ na andũ aya. Tondũ niĩ nderire andũ aya rĩu we wenda kĩrĩa ũrenda angĩkorwo nĩ wenda kaburoti ndũgoke kũnjaria wabici ũkĩnjĩra atĩ he kehoro onire gĩa itũra rĩa gwaku ka mũingĩ atĩ ngũbangĩra ũrĩa ũkuona maratathi. Ũcio nĩguo thĩna. Ngĩmera ngorwo nĩ ũrenda wĩra wa kandarathi tiga gũka kũnjaria atĩ ũnjĩte mũkawa-inĩ atĩ ũnjĩrage atĩ ũrĩa hena gakandarathi ge kũrĩa thĩinĩ wa kaunti gagũthiĩ gũka gwaka thibitarĩ ũhũrĩrwo bei ya thibitarĩ maita matatũ kana irathi icio njakaga nĩgetha ũtuĩke we nĩwekĩra kĩndũ mũhuko tondũ twathurirwo nawe. Ngera andũ ongorwo nĩ ithabu rĩa gwakĩra andũ kĩrathi kĩu tũraka rĩkagwo mũthenya barigici rĩkaingĩrana ĩmwe na ĩmwe na ciringi kuongerera ĩngĩ nĩ ciringi igĩrĩ. Twama andũ aitũ. Gavana akĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa aingĩ Kiambu Godfrey Mucheke ũrĩa ũrĩtie atongoria Kiambu manyitanĩre gwaka kaũntĩ ĩno handũ ha gũikanĩria mĩguĩ ya kĩũteti. Mlimchagua kujitakia ama kuambiwa na mtu? Kwa sababu kuna watu wengine wenye wamezoea tabia mbaya, wanasemanga ati wao Kiambu wasiposema ni nani atachaguliwa kukuwa gavana, ya kwamba nyinyi hamna akili, hamna macho, kwa hivyo lazima mngoje waambie. Tuambie namna gani? Wako na kura moja yao, mtu aongee kuhusu kura yake. MCA wa Kameno Peter Mburu akiuga Kiambu no yage gũthiĩ na mbere kumana na ũtongoria ngũrani kuona gũkinyĩria rĩu Kiambu yathĩtwo nĩ gavana ana kwa ihinda rĩa mĩaka 13 tu. Tukĩgĩa gavana wa mbere o ambunge acio magĩtwĩra gavana wa mbere nĩ aruma atumia tũmũingate, magĩũka na mũndũ ũngĩ wao gũkũ ũguo makĩmwĩtaga wa Kaharĩa tũteithie tũthĩnje mbogo anga twĩke atĩa, tũgĩthura mũndũ ũcio tondũ nĩo matwĩrire. Mĩaka ĩrĩ ĩtathirĩte o ambunge acio magĩtwĩra wa Kaharĩa nĩ indo cia mũingĩ reke ingatwo, magĩtũhe gavana wa gata. Sasa huyu ambaye tumejichagulia wamejaribu asubuhi, mchana, jioni kumfukuza, lakini raundi hii wanaambulia patupu. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mũmbunge wa Kĩamba Njuguna Kawanjikũ nĩ ateteire mũtongoria wa bũrũri William Ruto thutha wa kwĩrĩkana arĩ na itanya rĩa kũhurunja kĩama kĩa ODM. Nĩ kũrũmĩrĩra mĩario ya president hĩndĩ ya mathiko ma Prime Minister mũhurũku wĩra Raila Odinga kũrĩa augire gũtigĩrĩra ODM nĩ ĩgathana kana nĩ ĩgakorwo thirikari-inĩ ĩrĩa ĩroka. Na mũmbunge Kawanjikũ akĩaria mwena wa Gakoe Gatũndũ ya rũgongo Augĩte president ndarĩ na itanya o rĩothe rĩa kwĩgwatĩra kĩama kĩu. Icio nĩcio ciĩtagwo rĩu siasa, atĩ president ena mũbango wa kũharagania kĩama kĩa ODM. Ndigwĩciria, tondũ ũngĩthikĩrĩria araigire na nĩwe among founders a kĩama kĩa ODM, na koguo through the structures of the party hihi nĩ gũgũkorwo na turbulences, tondũ nĩ gũkũgĩa na andũ aingĩ na atongoria aingĩ marenda gũ take position ya gĩtĩ kĩrĩa mheshimiwa Raila Odinga ararĩ nakĩo. Na ndĩma congratulate tondũ marambire kũrora marona mahe Wanga kana mahe Badi kana mahe Babu, kĩama no gĩatũkane, no maramba kũhe Oburu Odinga, mũndũ maramenya nĩ mũthuri mũgima, nĩ mũthuri mũnene, nĩ mũthuri mũkũrũ ikĩtie mĩaka, nĩ ekũhota kwamba kũrũgamia kĩama, especially nao nginya mathiĩ magathurane structures ciao cia kĩama, matigĩrĩre no ũcio megũthura akorwe party leader wa kĩama kĩa ODM. But I don't think at President William Ruto ena any business na kĩama kĩa ODM. The only thing that he's vowed atĩ nĩ ũndũ wa legacy ya mheshimiwa Raila Odinga, nĩ egũtigĩrĩra kĩama kĩu nĩ gĩathiĩ na mbere na kũnyitana. Na number 2, onokorwo gĩtigakorwo gĩ thirikari 2027, nĩ gĩgakorwo gĩ part and parcel ya gũform thirikari ya 2027. Koguo arĩa marahunjia mũhu atĩ President William Ruto arenda kũharagania kĩama kĩa ODM, I highly doubt, na is not in his interest. Thirikari ya kaunti ya Narok nĩ rugũrĩtie thibitarĩ njerũ ya Oldanyati mwena wa Transmara ya ithũĩro. Nĩ thibitarĩ ĩtanyĩtwo gũkuhĩrĩria motungata ma ũrigitani kũrĩ aikaria mwena ũcio arĩa marathiaga thibitarĩ kaunti-inĩ mariganĩtie ya Migori. Na gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu augĩte thibitarĩ ĩyo nĩ gũteithĩrĩria harĩ ũrigitani wa andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema. Kama hii ilianzishwa zamani kidogo na equalization fund, lakini sasa tumeleta equipment ambayo tumeweka hii hospitali ili tuhakikisha ya kwamba watu wetu wanatumia. Watu wa hapa walikuwa wanaenda mpaka huko Migori, wengine wanaenda mpaka pande ya Kilgoris ambayo ni mbali mno. Ndio mnaona tumeleta sasa hizi equipment na tutaongeza madaktari ili waweze kupata hiyo huduma ya afya. Jambo la pili ni kwamba ninafungua zaidi ya projects 23 ambayo nimeanza last week, na hii wiki pia tunaenda kumalizia ili tuhakikishe ya kwamba tumemaliza sote. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 6. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na niĩ the Super Lady Mugure wa Karuiru. Nyabara munene wa timu ya 3KFC Francis Chege nĩ ekiranĩire ngirimiti na ũtongoria wa kĩrabu gĩkĩ gũthiĩ na mbere gũtungata nginyagia mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ. Chege akiuga atacũkĩte ikinya rĩrĩ rĩa kuongerera ihinda rĩa kũnyabara anake aya a Embu kaunti rigi-inĩ ya National Super League kumana na makinya marĩa matacũkĩtie ta kĩrabu agĩtanya gũthaka rigi nene ya Kenya Premier League akĩmera gĩũkĩte. Nimeweza ku sign 1 year contract na 3K jana extension. Niliona tu the project is good, the vision is iko poa, so nikasema because I started this project na mimi ndio nimeiunda in terms of kwa sports ama in terms of the way we want to play, nikasema I think I should remain at least one more season, tuone kama tuko na tuna uwezo wa kuenda pale KPL. Weekend ĩno 3K makinyita ũgeni atongoria a rigi ĩno Mombasa United kĩharo-inĩ gĩa kwao mũciĩ Moi Stadium Embu. Tunacheza na Mombasa United, league leaders. Tumejitayarisha vizuri, game ngumu, lakini naamini ya kwamba wachezaji vile wana train na vile hali ambayo tuko nayo sasa hii, naamini tuko na uwezo wa kuchukua points zote tatu. Tunacheza nyumbani hapa kwetu. Vijana wako vizuri, wana train vizuri, na naamini ya kwamba Sunday Mungu atatupatia 3 points. Tuko namba 6, tuko na point 4 kwa mechi 3 ambazo tumeweza kucheza. So na tunacheza na timu ambayo iko number 1, Mombasa United. Wameshinda game zao zote so far. Chege agĩtũgĩria wĩharĩrĩria wao mũkinyanĩru agĩtanya points 3 mũthenya wa rũciũ ihinda rĩrĩ makĩrũgamĩra namba 3 rigi-inĩ ya National Super League na point 4 arĩ thutha wa gũthaka ngucanio 3. Na kĩo kĩmera kĩa mwaka ũyũ kĩa rigi ya FKF kĩa rigi ya Division 1 akĩrahũrithio cabi weekend ĩno rigi ĩno ĩgĩkĩrwo mogarũrũku na kwandandũrwo nginyagia zone 4 kuma zone 2. Zone A rũciũ thaa 9 mĩaraho Gĩturo FC kuma Murang'a magĩthaka na Dimba Patriots mwena wa Gĩcũa-inĩ, naguo kiumia Bumbani Stars a Gĩcũa-inĩ makinyita ũgeni Royal Fresh ya Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Zone B rũciũ Gĩthũngũri Seniors kuma kaunti-inĩ ya Kiambu makinyitwo ũgeni nĩ Dandora Youth Dandora Stadium. Stadium, nao Kibera Soka magĩtũngana na Ruiru Hot Stars. Akiumia Mombasa Stars magathaka na Segera FC ya kuma kaunti ya Laikipia. Police Youth kĩharo-inĩ gĩa Kĩganjo Rware matindĩkane na FC Dynamo ya Kitui. Ishara FC ya Embu magĩthimana hinya na Marafiki FC ya Rware, nao Bandari Youth magĩcemania na Kagemi All Stars. Ngucanio ciothe igĩthakwo thaa 9 cia mĩaraho. Nake captain wa timu ya Harambee Starlets Dorcas Shikobe rĩu arenda na akahoya mashabiki kwĩyumĩria na njĩra nene mĩaraho ya ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo rĩrĩa megũkorwo magĩtindĩkana na hiki kuma The Gambia mbĩtĩka-inĩ ya gũcagũra kana ya gũcaria mweke wa ngucanio cia WAFCON mwaka ũkĩte wa 2026. Ngucanio ĩrambĩrĩria thaa 10 hwaĩ-inĩ. Tuko much prepared kulingana na zoezi yenye tumefanya, tuko ready ku win. It's a must to win. Tuko ready ku lose, tumejiandaa vyema. Fan wakuje watushabikie venye huwa wanakuja kushabikia boys, wasituache sisi kama wanadada, tunawahitaji kesho waje kwa wingi. Lilian Awol handũ-inĩ hake akiuga matirĩ na kĩgwatia kwaga kũmatha pointi 3 kuona nĩ aharĩrĩku kũigana na rĩa mũthia Starlets mathĩ ngucanio-inĩ cia WAFCON akwari mwaka wa 2016. Ukiangalia wachezaji tuko na very good quality, kila mtu ako ready, kila mtu ana fight, kila namba iko na kila mtu yenye iko na hiyo capability ya kudo everything yenye mtu yote akipewa hiyo opportunity atapeana their best. Na muthia gikombe kia rigi nene ya Ngeretha EPL na kiria kiri icero-inĩ rĩakĩo gĩtarũ-inĩ kĩa Africa gwa kahinda gaka kĩrĩ thingira-inĩ wa iregi kũrĩa arũgamĩrĩri akĩo manyitĩtwo ũgeni nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa mekwĩyumĩria mwena ũcio, makĩria kũrĩa gĩkombe gĩkĩ na kĩrĩa kĩrarũĩrĩrwo nĩ timu 20 mwena wa Ngeretha gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Abamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady Mũgũre wa Karuirũ. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ twaria ũhoro wa maguta ma thabibũ kana olive oil. Maguta maya nĩ njũĩ nĩ tũmoĩ na mamwe nĩ mararingana na marĩa tũkoragwo tũkĩruga, no nĩ wega kũmenyaga indo imwe ũkĩhũthĩra ciendaga atĩa. Ta rĩu maguta maya ma olive oil, roraga kana nĩ matukanie na kĩndũ kĩngĩ, ĩgatuĩka olive oil nĩ ingredient. Nĩ amu ũngĩhaka olive oil njuĩrĩ yaku ĩ wika, ĩtuĩkaga ĩruraga hau hau, no ũruru ũcio ndũcokaga gũikara. Nĩkĩ gĩtũmi? Kũringana na athomi, maugaga molecule ya olive oil ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ, nĩ ũndũ ũcio ndĩngĩhota gũtũria ũruru ũcio tũrabatara wa njuĩrĩ, no ĩtukanĩtio na indo ingĩ ĩgakorwo nĩ part of the ingredients, nĩ ĩkoragwo ĩgĩthondeka njuĩrĩ yaku na njĩra oro njega. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rũngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wĩ bundi, wĩ mwaki wa nyũmba, nĩ ũkoragwo ũkĩenda indo cia hardware, nĩ ũiguĩte cia Heritage Mabati. Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya, ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. We Ndaririkana hĩndĩ ndaharĩte piũ, ngĩcoka ngĩamũkĩra SMS atĩ kwĩna container ĩkwamĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ĩrabatara ciringi 22,000 ĩrekererio. Niĩ ngĩetha mbeca ihenya na ngĩrwo ndakinya poti ũguo nĩngũnengerwo container. Niĩ ndeciragia ndagũra container mathĩna makwa mothe nĩ mathira, nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamakisa karĩe nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblockwo hau hau. Niĩ ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio. No reke ngwĩre, wona SMS ta ĩyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya, kana link, ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ, kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe, Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Waithaka wa Jane, Winnie Stop Studio. Ndahũrĩrwo thimũ nĩ aya, mwana nĩ mũrwaru, ndarigwo kaĩ wĩ kũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ. Ona nguaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mũteja, kaĩ waremirwo na mati mwendwa nĩguo warĩngaga, kaĩ waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩngaga. DJ Patch Wangasie mwana nĩekũmoca, Wangasie mwana nĩekũmoca, oiye Wangasi Saibajiwas Kagoyo to DJ Patch Itiria mbere ndatiria kerĩ makunjiguĩte maingĩ, ta rĩrĩa mwarĩ ũthoni Nyĩrĩ makuĩ no manginyĩire, matigĩte mwana ĩ ngari-inĩ ũgathiĩ kũnyua njohi. Ndahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana aringĩkĩte, ndahũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana aringĩkĩte. Wangasie mwana nĩekũmoca, Wangasie mwana nĩekũmoca, oiye Wangasi Jeff wa maguta Ceceni hakuhĩ nawe. Ona iti ĩngoro kumwendwa nĩrĩa arĩa mwana, gũgũtiga mwana mũrwaru ũgathiĩ kũrĩa maica, gũgũkũhũragĩrwo nĩ aya na ndũngĩigua thimũ, kaĩ waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩ ngatha, kaĩ waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩ ngatha. Wangasie mwana nĩekũmoca, Wangasie mwana nĩekũmoca, oiye Wangasi Karanja wa Kiambu. Ũraganĩriragĩria kĩiki kĩega gĩtungu, kĩoete kĩnanda wega kambathire cia Kayole, mũndũ wĩna gĩthaku mwana kĩhũa mbure kiura, mũndũ kuĩte gũkua mũrigo na njoherera, mũndũ kuĩte gũkua mũrigo na njoherera. Ndigire gũikara wega cira maica manĩ makwa, nĩagenda nganyua wega ngoro yakwa nĩ mũthũngũ, njohi nĩgĩaga mwago ĩna kĩiki gĩtungu, nĩyo thakame yakwa nĩceraceraga wega, nĩyo thakame yakwa nĩceraceraga wega. Mamĩrũri anjũririe nĩkĩ nyendeire ikĩtungu, ngĩmwĩra ona njogu ndĩngĩikara gathaka kanini, ngĩmwĩra ndiendaga mũndũ ũrorĩra mĩrĩngĩti-inĩ, gĩthaka kĩnene kĩhũthagĩria mũguĩmi wĩra, gĩthaka kĩnene kĩhũthagĩria mũguĩmi wĩra. Ndigire gũikara wega cira maica manĩ makwa, nĩagenda nganyua wega ngoro yakwa nĩ mũthũngũ, njohi nĩgĩaga mwago ĩna kĩiki gĩtungu, nĩyo thakame yakwa nĩceraceraga wega, nĩyo thakame yakwa nĩceraceraga wega. Sakata mso ngeithagĩria mĩcibi ya mji mũno. Ngĩthiĩ Atĩrĩ njugaga ndinĩrio harĩa noreire na mũhiki mũtungu ndenaga mũndũ wa rita nĩo ndiganagĩrwo nginyagia nĩ rĩtwa rĩakwa cira ningatukanĩrwo ndonore kĩratetema cira ningatukanĩrwo ndonore kĩratetema ndigire gũikara wega cira maica manĩ makwa ndĩage na nganyua wega ngoro yakwa nĩ mũthũngũ nĩgĩaga mwago ndĩna kĩhiki gĩtungu nĩyo thakame yakwa ĩceraceraga wega ngoro ĩno yakwa ma nĩkwendete nĩwe ũtamenyaga nĩkwendete maitho makwa makũroraga ta maithori na ma nĩ wendo maitho makwa makũroraga ta maithori na ma nĩ wendo mwarĩ wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene we mũrũ wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. Ririkana kũrĩa twanathiĩ gũcera baby mana mbarathi kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka na makakena kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka na makakena we mwarĩ wa mũthamaki ndũke ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene ũiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. Airĩtu kangwĩre na ndũkamake na ndakũhĩnga nĩ sori njohera ndĩmũhĩtia cami ndĩmũhĩtia ĩ no itherũ ĩgunyũku nĩ ndatiga rĩarĩ itherũ cirũ rĩarĩ itherũ ĩ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nokĩo ndarotete tũhikanĩtie no ndingĩtoria cami ndirĩ ona kĩ. Njiguaga gũkĩrwo andũ thikũ ici nĩ wathirire nĩ mbeca ciaragia amenyo na mbĩa nĩhoyaga maitũ ũtarĩ mbũri ndaragia cia mũka rĩarĩ itherũ cirũ rĩarĩ itherũ ĩ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nokĩo ndarotete tũhikanĩtie no ndingĩtoria cami ndirĩ ona kĩ. Jackson, salimia wayune message ĩrĩa ndakwandĩkĩire kairĩtu December tũthiĩ Dubai shopping warĩ ũrimũ wakwa ũcio warĩ ũrimũ ĩ marĩa hutĩtie ngiri nĩ matare rĩarĩ itherũ cirũ rĩarĩ itherũ ĩ nĩ ũrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru nokĩo ndarotete tũhikanĩtie no ndingĩtoria cami ndirĩ ona kĩ. Nĩwanjemanĩria ĩna Maria kuĩirwo gĩkabũ ĩ nĩ rendi igĩrĩ nĩwanjemanĩria ĩna Maria kuĩirwo gĩkabũ ĩ nĩ rendi igĩrĩ akinya mũkawa-inĩ akĩmera atĩrĩ igai gĩkabũ thĩ tũkanyue cai makinya mũkawa-inĩ akĩmera atĩrĩ igai gĩkabũ thĩ tũkanyue cai. Nao maramwĩra ũyũ nĩ wa Maria tũhe ciringi ĩyo ĩ tũmĩgayane. Nake aramera ũyũ nĩ wa Maria ũmũhe rũbia ĩ nĩguo rũigane niĩ ngarua ndenda wamera nĩatũire ngahikania ndenda mũbĩa nĩatũire na ngahika ndenda wa mwarĩ nĩatũire. This is DJ Budge. Makinya mũciĩ akĩmera atĩrĩ kĩrutai nguo ĩ nĩguo tũkome. Makinya mũciĩ akĩmera atĩrĩ kĩrutai nguo ĩ nĩguo tũkome. Rĩu ngwĩka atĩa nganja igũthire no tige kuona ta ndĩ wa ngoma. Ĩtĩkia nĩ wendo ũnjagagĩtie, ĩtĩkia nĩ wendo ũnjagagĩtie. Ndũgathugunda ngoro uge mbu, ona woiga mbu nginya ndũmoke. Niĩ tiga kuga nĩngwĩte nawe, niĩ tiga kuga nĩngwĩte nawe. Ona wandega ndikuma kũnyuaga cuba kamarathioni nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko, nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko. Korwo Ngai Mũrungu arĩ wabici thimũ yake ĩngĩtũraga ĩningĩnjidi andũ mangĩrokaga kuo magĩtwaraga mateta arĩa angĩ nao magĩtwara kompureini. Shida. Shida. B U D G Mangĩkwĩraga baba ndũire ndĩ mũhunjia gĩkĩ gĩtũmĩte uge ndũre ndĩ mũthĩni. Kũrĩ mangĩũkaga makera Ngai auge gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ngethe mbeca na maticionaga. Korwo Ngai Mũrungu arĩ wabici thimũ yake ĩngĩtũraga ĩningĩnjidi andũ mangĩrokaga kuo magĩtwaraga mateta arĩa angĩ nao magĩtwara kompureini. It's DJ Budge. Kũrĩ mangĩũkaga makauga metherwo athuri angĩ mamwĩrage atĩ nĩ magire twana angĩ mamwĩrage atĩ ti athuri ao mamende angĩ mahakanage athuri ao matige njohi. Korwo Ngai Mũrungu woi arĩ wabici thimũ yake ĩngĩtũraga ĩrĩa ningĩ njidi andũ mangĩrokaga kuo magĩtwara mateta arĩa angĩ nao magĩtwara kompureini. Kũrĩ mangĩũkaga na njũgũma na nyahunyu mũndũ akauga nengerwo igai rĩake na ihenya akaroria matagetia kĩrĩa kĩrĩ gĩake na mwathani aregakerwo nĩ ũkũnyua mateke. Korwo Ngai Mũrungu arĩ wabici thimũ yake ĩngĩtũraga ĩningĩ njidi andũ mangĩrokaga kuo magĩtwara mateta arĩa angĩ nao. Ikauka tebo na gitari yeka joki sauti ya dhahabu eh. Sikiza ndaigua muthene Friday we Ngai unene nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera wiki ĩgakũra wikendi yanire ta mũici ndĩmenyagwo ĩgĩkinya ume mũciĩ na kanyara ũtoyũ ũgacoka Monday umĩra tarĩ mũbango ũtoyũ ũgacoka Monday no tondũ mũthĩ ndĩ mũge kwĩhumba tũratũ ĩna tũkuo tũirũ tondũ no tũcoke Monday kuma mũciĩ ndĩ mũhũnu niĩ na ngue chanja na ndĩhumbe karoti tondũ no tũcoke Monday. Kush girl salimia na Adams eh? Modern girl. Rĩmwe ti kwenda twendaga gũthiĩ tũgacoka Monday ona ngwĩre ti mũbango mũndũ akoragwo abangĩte no rĩrĩa tũguta twatawa ũtoyũ ũgacoka Monday nduka-inĩ wone mũrata akwĩre mũkunde rũhĩa Pate gwata after party gũkũ tũgakuona Monday. Na ũikenya sherehe ũragwo kwĩ mĩkora no tondũ mũthĩ ndĩ mũgĩ kwĩhumba tũratũ na tũkua tũirũ tondũ no tũcoke Monday. Kuma mũciĩ ndĩ mũhũnu nĩ ngue chanja na ndĩhumbe kagoti tondũ no tũcoke Monday. This is DJ Budge. Salimika. Kero wa ujei ni atia baba Jeri gitako ya kiama ngineo mbeca kamumu. Nĩ mandi. Tũkua tũirũ twa mandi. Ona rĩu wagoroka. We. Niĩ rĩu ndirĩ ndaroigua atĩ ngũkua kagoti na canja. Tondũ ndahota gũkaga gũka. Tũkona na mandi. Tũgacoka mandi. Na gakuo nĩ kairũ. Na kagoti. Tondũ gaticenjagio gatikagĩa. Nĩkĩo karendwo kaire. Nĩko karendwo ge kairũ. Tondũ ndwenda gũkua makuo maingĩ rĩ. Ndũĩ kairũ nĩ ũgwĩkĩra thikũ igĩrĩ ithatũ na gatimenyekane nĩ gagũcokerwo. No ũngĩkĩra ka white rĩ, gabata ucha. Nĩ kũbidi ũcoke. Na ndũgũbangĩte kũinũka mandi ĩtakinyĩte. Gathĩrĩria iyo waganu biũ. Ona ti kũgathĩrĩria nĩ ũrĩa kũrĩ. Nĩ ũrĩa kũrĩ. Nĩwageithio nĩ Jerry wa Gathuri kuma Ndeia. Nĩndageithĩka sana. Nĩwageithio nĩ Kĩmotho Lefty, Hester Gakuruka Ngosho Queen, mũndũ wĩtagwo Kĩhati wa Njoki, ona Patrick Kadumia nĩ makũgeithia mũno. Nĩwageithio nĩ Mary Nyambura na Samuel Ng'ang'a, Esther Du, Njeri Mwaza Su wa Kuria nĩakũgeithia mũno, ona Gĩtao wa Meroni. Nĩnda Gĩtao wa Meroni gaitũ. Yes, amekusalimia sana. Twageithĩka sana. Ereka Muigai Mwaura, mwĩtagwo John Magii ako mitamboni tena sana. Onawe nĩ ũrageithio nĩ Recho Njenga from Iraq Baghdad. Thank you. Anjĩra atĩ onake ũmũthĩ arathiĩ na na tũkue tũirũ. Ona nĩ wageithio nĩ Honorable Serafina Kenya Njira ũgageithĩrio Kamonde na DJ Baja. Twageithĩka sana. Ona nĩ wageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau wa Laneta, Michael Njogu wa Kĩbĩrĩguĩ, Jathimana harĩa Rubiza flyover me mũtambo-inĩ. Na nĩ wageithio sana nĩ Mary Mary na akauga ageithirio Dr. Mureithi wa Kang'ara. Niĩ reke ngwĩte kĩhiki good morning etagwo Stanley Wachira wa Mũrata Butchery kũndũ gwĩtagwo Shamata Kariuki Mũcobi wa Gathambia Santa ona wa Kenyenje nĩ akũgeithia mũno. Gĩthuako-inĩ wa Kamacharia onake mũtambo-inĩ arauga iko. Nĩ twageithĩka sana. Nĩ mwageithio nĩ Father Mũtero. Nĩ twageithĩka sana. Arauga tũgeithie Ngai amũrathime na tũgeithanie gũkũ studio sana. Santa Father Mũtero. Yes, yes. Nĩ wageithio nĩ MC Jimmy Wacagio nake mũtambo-inĩ Jona wakwa Mũhĩndĩ kwa Roba wa Kongo mitamboni tena sana. Au akĩrĩ hega biũ. George Muhia mũtambo-inĩ. Yes. Ona mũndũ wĩtagwo Martin Karugo akagwathie mũtambo-inĩ Joan Shikegwa mama Ketaraji hata yako mitamboni tena sana. Ona ngethe Steve aranjĩra egũkwa tũthikĩrĩirie sana. Ona mwĩtagwo Olivia Kefaza nĩ akũgeithia mũno, mũthuri Koigi wa Nduhu, ona mwĩtagwo Steve Tacha nĩ akũgeithia mũno. Ona Mary Mary Kĩaragana wa Kĩrĩnyaga aranjĩra ngũgeithie sana. Baba Njawa Santa sana. Na Kariũki Mũcũbi wa Gathambia aranjĩra ngũgeithie sana. Ona nĩ ũrageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Ephraim Mũhunjia. Ephraim Mũhunjia nako mitamboni sana. Kabisa hapo. Twĩna andũ aingĩ mũno tũgũthiĩ tũkĩmatambũraga o pole pole o pole pole. Ona kũrĩa gwa Facebook kwĩna jeshi nene mũno ĩkinyĩte mwena ũcio, hena jeshi ĩthiĩte ĩkona post ya ithaa rĩrĩ, acio tũkorwo tũkĩmatambũra thutha wa kahinda tarĩ kũraya wĩtagwo mwago wa thĩrĩrĩka. Twambe tũthiĩ kũrĩa kwa Gĩkũyũ nĩguo tũgĩcokereria tũke tũrĩhe bills cigana na tũcoke tũcokere o rĩngĩ kwĩ DJ Baja. Tha Friday ndĩna maũndũ maingĩ nĩ rwĩmbo rũkaingĩha mĩario ĩkanyiha. Njĩtagwo Wakare na niĩ njĩtagwo Kamonde na in the mix na DJ Baja kĩrĩ thaa 5 na ndagĩka 32. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ. Oi, niĩ ndirĩ na kaũru ĩ na ndona woka wĩ thayũ. Niĩ ndũra nĩ thayũ. Tondũ rĩ Bwana Njaga rĩrĩa atũigire thĩ ĩno rĩ atwaire thayũ. He abithaa mũrata wakwa wetagwo wa Mbũgũ, ndiĩ kana nĩaumire Busia kana rĩo Busia, na kuo kũu nĩathikagĩrĩria. Na reke ngwĩre ngũcemania na mũthuri ũngĩ Ĩĩ, ngenete mũno gũkũ kwa mũndũ kwa mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kĩnuthia. Ĩĩ, Njenga. Ĩĩ, St Mũrata Peter's wakwa. and Ann. Anathondeka mũno mũthuri St ũcio. Peter's and Ann thibitarĩ ndĩgũthiĩ kuo ĩ. Nĩndĩmĩũĩ. Ndĩracemania na father. Ĩĩ, no ndiĩ ndakinamania ũguo inamanagia andũ. Father rĩ aranjĩra nĩ akenagio nĩ kĩrĩra. Etagwo Father Kabiga. Kabiga. Ĩĩ, Father Kabiga. Arangenirie mũno aranjĩra kĩrĩra nĩ kĩmũkenagia mũno. Na arakoretwo ũndũ ahũndũka. No kũrĩa atũrĩte mũno ũtũũro-inĩ wake rĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Bahamas. Bahamas. Bahamas nĩ ũkũĩ? Ĩĩ, Bahamas ĩ kũrĩa nĩ Nigeria. Ĩĩ, nĩ wora. Niĩ naniaga nĩ nĩ ndĩkahaibũ mũno gĩthomo gĩkĩ gĩakwa. Na nĩguo thomete. Haya gĩũke ũndũ ũngĩ. Nĩ rĩrĩ rwĩtagwo kũrĩa rũgongo rwa Amerika. Ndagĩthiĩte Nigeria kwatha nĩkuo Bahamas. Rĩu Father Kabiga rĩ. Ona kamũnda nĩ arũngagwo nĩ wa nĩ mũndũ. Wa Karĩndi. Ĩĩ, tũrũngei. Gĩkonyoro no ũtangĩmarũnga. Tũrũngei tikuona Ĩĩ, rĩu rĩ father rĩ nĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ kĩrĩra Father. Na araugire nĩ athikagĩrĩria Inoro mũno nĩkĩo ahotaga kwaria gĩkũyũ thengia ya gũikara kũndũ gũtaragio gĩkũyũ ndũ ũyũ ũngĩthiĩ kũndũ rũthiomi no rũre angĩkorwo ndũrarwaria. Noguo. Rĩu nĩ agĩgũtũmĩte ngeithi nyingĩ mũno. Ndageithĩka na he cia father wĩ kũrĩa Mũrang'a. Parish na nĩ wa harĩa Kariua etagwo Father Kamau. Ĩĩ. Ĩĩ mũthuri mũrata wakwa mũno mũno. Ah, nĩ ageithĩke. Na mũthuri wĩtagwo Kamando wa Itherero o mũthuri wa rika rĩa baba nake kĩrĩra. Ĩĩ. Akwagĩrĩria Inoro aigua twakinya. Tũraririe ũhoro wa wari wari na waũri Na ũihũri. na ũihũri. Mũtumia ũtoĩ macio nĩ acoke riko. Akĩrĩ nĩguo. Akabundithio. Rĩu mũtumia ũyũ Karegeire wanjĩrire ningĩ nĩ aruithĩtie. Ona kũhikithia. Atĩ atĩa? Karegeire nĩ mũtu mũnini ũguo. Karegeire nini kana karegeire ngũrũ? Karegeire nini. Nĩ aruithĩtie. Nĩ aruithĩtie. Na akahikithia. Mwana wa mĩaka ĩyo wa mĩaka 20 rĩ. Na mũndũ ahikire ekang'ei mĩaka 20 mĩthiru rĩ. Kae mwana ũcio atarĩ kũhika arahika. Nĩguo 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 nĩguo. Ĩĩ nĩ akĩrĩ ciana airĩtu na anake. Ĩyo no ko ti othe. Ĩĩ. Naguo rĩu thengia gũkorwo nĩ araheana kĩrĩra gĩkĩ na nĩ aratarwo rĩ. Harĩ ũndũ ũngĩ mũnene enaguo tiga ũrĩa wonjĩrire wa nda iria igĩrĩ na kuona nĩ atĩa gũgũikara mũciĩ ũyũ. Nda irarĩ cia mũtumia ũyũ wa kang'ei ngũrũ. Karegeire nĩ wari wa ũri na ũihũri. Na gũtara atumia arĩa a kang'ei ngũrũ mĩtugo. Ũrĩa ũtarahe mũrũme irio akahũna. Kana atararorĩrĩ wega. Na kana atarahũra mũrũme. Macirithagio nĩ karegeire nini. Na rĩu ningĩ oya karegeire nini no maharagĩrĩria inya gũthambia. Cũcũrũ wa mũhĩrĩga. Na tondũ haha nĩho ugire nĩ harĩ na gũciara na nĩ tũkĩũĩ gũciara gũti nĩ gũgĩciara ti kũmĩa rĩ. Kũmĩa nĩ kũmĩa mai. Gũciara gũciara mwana. Atĩ we nawe nĩ ũrekagia mũno. Akĩrĩ gĩkũyũ. Hĩ, niĩ ndiaria gĩcabani. Nĩ ũtũmaga Fidelis rĩmwe hamake. Acha ndakamake. Akaigua atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ mũthuri, ĩ kaĩ mũthuri. Tina nana. Ndũna nana. Niĩ kĩrĩra nĩkĩo gĩtũmĩte njũke gũkũ. Na nĩkĩo nderirwo ndĩheanagia. Rĩu rĩ. Na nĩkĩo ndĩaragia. Nĩguo. Ũka. Rĩu rĩ. Haha nĩho ũnjĩraga ũhoro wa mũiru. Nĩguo kagĩra haha. Rĩu mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Karegeire rĩ. Karegeire nĩ mũtumia ũgũrĩrĩirwo. O Karegeire nĩ agũrĩrĩirwo? Ĩni. Nĩ agĩte mũiru? Mũrũme akĩrĩ kĩambi kĩogotho. Na ndũngĩatuĩ kĩambi kĩogotho tarĩ mũka wa kerĩ. Ũrĩ ciracira wa andũ atĩa? Atĩa atĩa? Kamũndũ wa mũka ũmwe aciraga Benjamin. Ndangĩcira. Wĩre andũ atĩa? Yũkeni Mũndũ wa ndebe ĩmwe. Yũkeni karwĩmbo na njũgũ na mũtingĩcira gũkũ. Mũndũ wa mũka ũmwe kwĩra andũ amere andũ. Kaĩ mũthuri atarĩ ndebe igĩrĩ kana ithatũ? Nĩguo. No niĩ ndaigua okorwo ndũgĩkĩhota ũrũmie gaku rĩ. Akorwo ndũkĩrĩ na indo rĩo nĩ gaku. Ndũkakũrehe ningĩ mũthũ wa mũingĩ. Nĩguo. Irio ithire na kĩmera kĩmwe. Ũcio nĩ mũthuri ti Rũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake kwa Inoro FM. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya Mbu na niĩ ndikamwĩca mũno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi mirioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgaterwo nĩ BCLB license number 0000276. Rĩrĩa magetha marĩ maingĩ, mũrĩmi athiaga thoko akenete. Mbegũ cia mbembe cia Duma 43 kuma Seedco ikũheaga magetha maingĩ, ũgatara baida makĩria, na kwa makĩria ma mĩaka 85 tũkoretwo tũgĩteithia arĩmi a mbembe. Seedco, the home of bumper harvests. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Thaa 5 mũthikĩrĩria ina ndagĩka 39. Ũyũ nĩ mũciĩ ũtugino ũtana Inoro FM gĩthaa-inĩ kĩa mcĩrĩrĩ gĩthĩrĩrĩka. Na thank you, thank you so much nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inoro FM ceceni yaku kũna. Mbere ya tũgũcoketie mwena wa DJ Baja, reke tũgũtware kũrĩa kwa Wigo. Ĩĩ, nĩ ngũrie wega atĩ hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete? Nũhete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara twana twaku thukuru, no gũkuagĩra indo ciaku, no gũkuaga mathaa-inĩ ma ũtukũ hihi umĩte mĩhang'o-inĩ yaku. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna tũindo ũrabatara gũkuĩrwo twarĩrwo handũ na nĩ tũindo twa goro twa bata, nũ ũheaga wĩigĩrĩrĩki ũcio? Rĩu mathĩna macio mothe nĩ mathũrime na makarorwo wega na makaninwo, nĩ tondũ nĩ tũkũreheire njĩra njega hũthũ na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ĩtagwo Wigo. Ũndũ ũrĩa mũthaka nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Ũrĩa ũrabatara mũthikĩrĩria wa Inoro FM no ũndũ mũhũthũ, no gũthiĩ kuoya thimũ yaku ũguthũke harĩa ha Play Store kana App Store, ũdownload Wigo kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425, onawe ũkuona ũcamba. Wigo, let's go. Basa nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Mwĩtagwo Stella Francis. Nĩ ndageithĩka. Lawrence Bravin Junior. Wageithio nĩ mũrĩmi wa mũcakuthĩ. Ona nĩ wageithio nĩ Kale KE. Yes. Mwĩtagwo Njoki Mũrĩgĩ, Cege wa Gĩtaũ na Mato Sorto, ona mwĩtagwo Flo wa Brico Homes. Ah, hau akĩrĩ hega mũno. Brico Homes nĩ kũrĩa kwa rĩrĩ. Papola Waiganjo. Oh, nĩ ndamũmenya, ndamũmenya. I know. Mũthuri wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ngorika. All Karao, Nyandarua County. Ageithĩke sana. Na nĩendete andũ acio mũno. Nĩguo. Nĩ wega mangĩmwĩciria. Ĩno tiguo? Ĩni. I know that man and he's a very great, Oh, he's a great, good great man. man with great, Waiganjo. great, great visions in his mind. Yes. Ĩĩ. Akuma kũndũ gwĩtagwo Ngorika. Maĩ mobi rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rutaga gũtũ gwaku wega, amu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera Maĩ Mobi. Maĩ Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, pay slips ũrabatara atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu. Na ũririkane mũthikĩrĩria wa Inoro FM atĩ nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Rĩu angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ atĩ wetereire rĩrĩa mweri ũgathira. Kĩrĩa ũrabatara nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. Maĩ Mobi ina Ina kusort. kusort. Kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hi na hi ya Maĩ Mobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara o kũhũra namba ĩno star 531 hash, star 531 hash, na ũkeyandĩkithia rungu rwa ndagĩka o ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, ũtukũ, wikendi, ona mĩthenya ya thigũkũ, kũringa mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie nĩ tondũ irarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Maĩ Mobi, amũkĩra mbeca cia naihenya. Mbeca cia naihenya. Maĩ Mobi Amũkĩra mbeca ti mboco. cia naihenya kuma hey, hey, na nĩ maraiga thiri ciaku. Hũra star 531 hash o rĩu tũkũ sort. Maĩ Mobi, quick cash bila drama, Uko uko sorted. Nĩ mbeca ti mboco. Amũkĩra mboco. Nĩwe ũroka kũnjikarĩra. Ageithio nĩ Jessica Wairimũ. Na ndũkananguĩrĩria ĩngĩ ngĩka kĩrĩa mũndũ ikaragĩre gĩtĩ gĩake. Nĩ nganĩria ũyũ. Muthikĩrĩria wĩna mweke wa gũthondeka mbeca kũrĩa kwa Viusasa gwĩtagwo Jipange na Viusasa magakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela cia rũthiomi rwaku, na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotana oro mũthenya, no wone ciringi 500,000. Kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa Viusasa oro rĩu kũgerera paybill number ya 724177, namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrore content na wamũkĩre point 60, wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahotekana, o ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩrie gatelefoni BCLB license number 0000276. Hau iti hega? Hau nĩ hega biũ. Turudi kwa mziki, tukule wimbo. Tũrĩe rwĩmbo Very rĩu. nice. Yes. Agwo DJ Buzz. Aciari nyamũkĩrai na ngatho niĩ mwana wanyu tondũ ndũraga ithũkũma. Gũkũ nĩ kwa baba, ningĩ nĩ kwa maitũ, na manjiarire goro ĩndigĩrega gũka. Tata mũrĩmi ũmwe ndaiyũragia ikũmbĩ, nĩkĩo ndoka kuongerera kĩrĩa mũrĩmĩte. Aciari nyamũkĩrai na ngatho niĩ mwana wanyu tondũ ndũraga ithũkũma. Ndũraga njũragia ngamũrĩha nakĩ, na rĩu nĩmenyete atĩ irĩhi nĩ gĩtĩo. Ndĩmũtĩe nĩguo matukũ maingĩhe, rwendo rwarutire mwana wa nderi igũrũ. Aciari nyamũkĩrai na ngatho niĩ mwana wanyu tondũ It's ndũraga DJ Budge. Mũciĩ watu winotada. Mũrĩmĩrwo nĩ ithe ndaindo irĩ bata, nĩkĩo nderutĩire thiĩ ngainagĩre kĩrĩndĩ. Mũikarĩre nĩ ũmwe na mũrarĩre ti ũmwe, ningĩ wũini-inĩ wĩra gũthiĩ nĩ kũĩga. Aciari nyamũkĩrai na ngatho niĩ mwana wanyu tondũ ndũraga ithũkũma. Mũrĩmĩrwo nĩ ithe ndaindo irĩ bata, nĩkĩo nderutĩire thiĩ ngainagĩre kĩrĩndĩ. Mũikarĩre nĩ ũmwe na mũrarĩre ti ũmwe, ningĩ wũini-inĩ wĩra gũthiĩ nĩ kũĩga. Aciari nyamũkĩrai na ngatho niĩ mwana wanyu tondũ ndũraga ithũkũma. DJ Budge. Egĩthiĩ tu niĩ ingĩkatia, no ngwakĩire na mĩtĩ ĩrĩa gĩtuĩte. Ingĩtuĩka Jesũ na ingĩenda, na wakuire nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ. No menye kumagwo nĩ gũcokagwo, kanua nĩ koru nĩkendagia mũtwe. Ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gorwe, ngũkũhoera ũkarĩmie gũkumia. Shida. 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 Ngoro yaku kuona nĩkuĩte, harĩ kĩndũ watairie thũ citũ, ũgĩtigia mũtũngi nũcũ, nĩkĩo ndoya ngaigua gĩthũcathũca. No menye kumagwo nĩ gũcokagwo, kanua nĩ koru nĩkendagia mũtwe. Ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gorwe, ngũkũhoera ũkarĩmie gũkumia. Karanja witũ, kĩgetho kĩgetho. Mwatonyia hwainĩ gwitũ mwaririe atĩa mwaririe nĩkĩ nyumĩra thĩ ngĩtakoragwo naka no menye kumagwo nĩ gũcokagwo kanua nĩ koru nĩkendagia mũtwe ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gorwe gũkũhoera ũkarĩtie gũkumia. Ihinda nĩrĩkinyu mĩaka ĩkĩmerũka twĩhinge kũrĩa na kũnyua ĩtũrie Ngai kĩũria ũyũ mwaka wa hiti ndũrĩ mũrĩranĩro mũthenya tũigio nĩ Ngai ĩno yo rĩ bata nake. Uga ndigacokera ihĩtia ndahĩtirie nyongi nĩkĩgimaga ĩkarũmũkia rũnyondo Ngai twagũkaĩro tũrĩirie no tũinũkie ũiguithanio na ũrũmwe ituĩke ũtheri Kenya. Inyuĩ mũrarũkũya na inyuĩ mũramũkĩria mũmenye thũ itũ nene nĩ ũrimũ na mathĩna tũnine ungumania tũrũnge Kenya icũrĩ mũrĩmi nĩamenyererwo nĩ thahabu arĩ Kenya. Arĩa twacagũrire maratahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa igakuĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda. Nĩguo. Mweno ekugo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaiwonaga icũkũrũ Kenya wĩyathi njata itũ ndindĩpare magũrũ nayo njigue rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩrie iriũko tũgĩe wendo wa ngoro ti ta ũrĩa wa Judasi komũna kairũ wa nyina ĩ wendani ũrũme nyambo ũcio wanyuire muma mũru wa nyamũkano kuga twawagatahĩtio ĩ Kenya tũrenda thayũ. Wenda munjire nũgũtuĩka wakwa wena maitũ gwĩnyuerĩ nĩ mũranyenda maitũ gwaraendete na thima ndiranyita nawe ũraria gĩthũngũ na ceni ndiranyita ikia kanyamũ ningĩ ngĩkwĩra Oi mwarĩ waku Twamenyanire nawe o marigiti Ndĩ customer yaku Kĩnyenderia ngũnio hau ngĩkwĩra Nĩ mũrĩguo kũi Ndũkunde kanyamũ ndũheo mũcuba Mwarĩguo nĩ mwega Nĩthiaga gũithiĩ ngandĩka handũ Gatinia rũracio Ndũkunde kanyamũ ndũheo mũcuba Mwaũra ngũnia Nĩtũkaiganania ithabu rĩu wega Hĩndĩ ya rũracio Biacara ĩno niĩ tũrutaga nawe Ĩngenagia mũno Ndiũĩ kana no ngwĩre gĩthemba gĩkĩ Mũtumia mwega Kenaga mũno ngoretwo mũtigĩte Hakue wĩra-inĩ Tondũ ngũraga wũi na ngongererwo Ĩna ngonio wendo Ndũkunde kanyamũ ndũheo mũcuba Mwarĩguo nĩ mwega Nĩthiaga gũithiĩ ngandĩka handũ Gatinia rũracio Ndũkunde kanyamũ ndũheo mũcuba Mwaũra ngũnia Nĩtũkaiganania ithabu rĩu wega Hĩndĩ ya rũracio Njoi nĩ njoi maita njoi no njoi Matawa njoi no kũnina mũng'aro Njoi nĩ indo ciathĩtwo mĩkorire othe Ona ĩrĩa Jesũ arĩire no marĩirwo Kwa mami ntaroko Ndĩraigua ndĩ mũng'aru Ya mwana na ya mũhĩrĩga Gũtirĩ heagwo kĩa hinya Tũkũmagoro mũthenya ta andũ arĩa angĩ Mũcara ndĩagwo na mũico wa mweri Ng'anang'ana kũhingia mabata gwakwa Ngĩmenyaga orĩ matigathira Kwa mami ntaroko Ndĩraigua ndĩ mũng'aru Ya mwana na ya mũhĩrĩga Gũtirĩ heagwo kĩa hinya Mimi wa Toyota Ĩra wanjirũ atũruta Ewa Ina cia ngwĩra nĩ mĩthemba mĩingĩ Kũringanaga na mũhuko waku Nĩ kũrĩ cia goro na iria ingĩ cia raithi Mũndũ ethũaga arĩ gwĩkinyĩra Kwa mami ntaroko Ndĩraigua ndĩ mũng'aru Ya mwana na ya mũhĩrĩga Gũtirĩ heagwo kĩa hinya Samawa njoi no mũmĩnyui ũĩ Nĩ kũrĩ ũnyuaga wũiya Rĩu ndũcokere, rĩu ndũcokere. Rĩu ndũcokere wa mathaa. Etagwo DJ Baja. Ndĩragũkanirie. Wega. Ndikũigĩrĩrwo kũrĩa Njoi nĩ wĩigagĩrĩrwo. njoi maita njoi no njoi Matawa njoi no kũnina mũng'aro Njoi nĩ indo ciathĩtwo mĩkorire othe Ona ĩrĩa Jesũ arĩire no marĩirwo Kwa mami ntaroko Ndĩraigua ndĩ mũng'aru Ya mwana na ya mũhĩrĩga Gũtirĩ heagwo kĩa hinya Tũkũmagoro mũthenya ta andũ arĩa angĩ Mũcara ndĩagwo na mũico wa mweri Ng'anang'ana kũhingia mabata gwakwa Ngĩmenyaga orĩ matigathira Kwa mami ntaroko Ndĩraigua ndĩ mũng'aru Ya mwana na ya mũhĩrĩga Gũtirĩ heagwo kĩa hinya This is DJ Budge. Mimi wa Toyota Ĩra wanjirũ atũruta ikara Ewa Ina cia ngwĩra nĩ mĩthemba mĩingĩ Kũringanaga na mũhuko waku Nĩ kũrĩ Kwa mami Rutaroko Ndĩraigua Nĩ mũng'aru Ya mwana Na ya mũhĩrĩga Gũtirĩ Eagũkĩa hinya. Santa sana. Samanja ino mũmĩnyuio. Enyewe nĩma. Nĩ kũrĩ ũnyuaga wũiya kagũrũka. Ũngĩage thumu mĩra ũngĩaga tengu. I swear. Na gũtirĩ eagũkĩa hinya. Mayao. Kwa mami Rutaroko. Ndĩraigua Mayao. Nĩ mũng'aru Ya mwana Na ya mũhĩrĩga. Gũtirĩ kĩ. Gũtirĩ eagũkĩa hinya. DJ Badge. Ah, nĩ ũguo DJ. Victory wito. No nginya ũinĩre njohi thaa-inĩ rĩrĩ. Ah. Wesikia? Hi. Ũthikĩrĩria ũraigua atĩa? Nĩ ũraigua furahi ndĩ heho nĩ ĩthirire? Nĩ kwĩna heho? Kwĩna heho nja. Yes, kwĩna Maitho baridi ndĩrona baridi. mũndũ aroka na burana. Yes. Na ithuĩ no twakĩtie nyamũ cia heho gũkũ. Na itũ tũtiracigua. Tũtiracigua. Rĩu mũthikĩ tũkamũnengera rwĩmbo gĩthemba gĩkĩ harĩa arĩ akaingata baridi. Lazima Hena andũ ufukuze me baridi. mĩgũnda makĩrĩmĩra irio. Ĩĩ. Mena rwĩmbo ta rũrũ nginya mũndũ angĩigua akĩnoga. He mũndũ wĩ mbucarĩ-inĩ yake nĩ hĩndĩ aramenderia kanyama. Ũngĩ wĩ saruni-inĩ yake akĩmatuma njuĩrĩ. Ah. Hata he mũndũ anjĩra muvu zangu ni ati ni ati ni kama economy zimekauka kukauka. Nĩndakomaka. Nimekumark. Hata ciũmĩte. Rĩrĩa ndorete haha kũrwara mahĩndĩ nĩ ũrĩa ndĩhiũrĩtie gũkũ ndĩmũkenie. Atĩ ciũmĩte ta economy ya bũrũri ũyũ. Atĩ iritũhĩte ta economy. Nĩguo ndĩrutanĩirie. Nĩndakomaka we. Nĩthiĩ 12 nĩ ũndũ wa Fidelis tamũkĩre mohoro. Acoke na gĩthaa kĩa mũico mũthikĩrĩrie. Good afternoon nĩ thaa 6. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Mĩaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Gĩkundi kĩa arutani ngwatanĩro-inĩ ya Kupet kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ gĩthingatĩte thirikari kuoya mweke ũyũ mathukuru mahingĩte rũtha rwa mũthia wa mwaka kwarĩra mũbango mwega wa kũrũmbũiya arutani a junior school. Magĩtongorio nĩ mwandĩki mũkaru wa Kupet Laikipia Robert Meano ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri angĩ a ngwatanĩro ĩyo marenda arutani mathukuru-inĩ ma junior school kwĩrũgamĩrĩra nĩguo ona mahote kwarĩra mĩbango yao ya ũruti wa wĩra na njĩra igwete. Na gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Nyahururu oho maugĩte thirikari ĩrĩ na mweke mwega ona wa gwaka irathi nĩguo gũtigĩrĩra gũtikagĩa na mĩhĩnga wona mathomo macokereria Januari ya mwaka ũkĩte. Ithuĩ twĩ ta kĩama gĩa Kupet gũkũ Laikipia no tũrathiĩ na mbere na kũria thirikari mwaka ũyũ mwerũ ũroka ĩtue JS school citũ independent ciĩrũgamĩrĩre, tondũ ona idea ya mbere ya CBC hĩndĩ ĩrĩa CBC yokire bũrũri ũyũ original idea yarĩ atĩ primary ĩrũgamĩrĩre nginya kĩrathi gĩa gatandatũ management yao kando, akorwo nĩ JS kuma na grade 7 nginya grade 9 ciĩrũgamĩrĩre kando, na grade 10 nginya grade 12 cikorwo cina management yao, tondũ ona kũrĩa idea ĩno yaumĩte kũrĩa Japan na kũrĩa mũciĩ wa China mathomo makaragwo magayanĩtio maita matatũ no level ya gĩthomo nĩ ĩkaragwo ĩrũgamĩrĩire. Junior ĩrorera haha gatagatĩ na tũkauga the reason as to why thirikari ĩra avoid nĩ tondũ wa capitation, nĩ mbeca ici ciroka haha na mbeca ici cigũteithia atĩa maũndũ maya ma education ĩno. Mbeca ici ciarehwo he junior secondary nĩ cigũthondeka irathi, nĩ cigũthondeka laboratory iria citarĩ kũrĩa primary. Atongoria a kĩndini na oteti mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matarĩirie wagagu kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩario ya rũmena na kũgayũkania bũrũri. Maugĩte ateti mangĩaga kunĩra tũnua ithĩgĩ na gũikara makĩrekagĩrĩria mĩario ĩna marũrũ nĩ ũhũthũ bũrũri wĩkore mbara-inĩ iria ciumanĩte na ũteti ta iria cia mwaka wa 2007. Ningĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Magĩtongorio nĩ Bishop George Muthukumi wa kanitha wa Joy in Christ maugĩte marĩ ta atongoria a makanitha nĩ marararakwo nĩ ũrĩa ũrugarĩ wa kĩũteti ũrathiĩ wakĩrĩirio nĩ mĩario ya njokanĩrio, mĩario ĩrĩa augĩte ĩngĩaga gũthimwo no ĩcokie bũrũri na thutha harĩa warĩ mbara-inĩ cia kĩndũrĩrĩ. Gĩcigo kĩa Naivasha gĩkĩgwetwo ta gĩcigo kĩmwe kĩa iria ciahutirio mũno nĩ mbara ici. Na niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mathumbũkire mũno mwaka wa 2007 tondũ twarĩ gũkũ na nĩ tuonire mbara ũrĩa yambĩrĩirie. Na reke twambĩrĩrie kuma 2005 hĩndĩ ya referendum na gũka ũguo nginya 2007 2008, na niĩ nĩ njũĩ nĩ muonire andũ arĩa makuire na mathĩna marĩa magĩire ho. No magĩire nĩ tondũ kũrĩ andũ matarĩ thĩna, kĩoya thĩna ũrĩa wothe warĩ bũrũri wa Kenya nĩo mawambĩrĩirie, na gũtirĩ mũndũ ũcokaga gũ take responsibility, na andũ acio nĩ marĩ na mbia mangĩhota kuma kũngĩgĩa mbara nĩ mekũra na nĩ megũthiĩ mabũrũri mangĩ. Ndehoya na gĩtĩo kĩnene, bũrũri ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũgathiĩ. Ethiopia kũngĩgĩa thayũ tiguo tũgathiĩ, ona Uganda na kũrĩa kũngĩ. Mĩario ĩno ya kanitha ĩranyitwo mbaru nĩ atongoria a kĩũteti mwena ũyũ, MCA wa tene wa Lakeview Wanyoike wa Nango na mũtongoria wa mũingĩ Edward Maina makiuga gĩkuũ kĩa Raila Odinga gĩtibatiĩ kũhũthĩka ta mũrango wa kũingĩria ũteti wa ũkabira na atongoria kũũrio maunĩre tũnua ithĩgĩ. Raila ararĩ na andũ a Gĩkũyũ marutĩte wĩra nake aingĩ mũno, na Raila marutĩte wĩra nginya na andũ metagwo Jimmy Wanjigi, na ndarĩ aruma Jimmy Wanjigi. Ona Jimmy Wanjigi ũmũthĩ areka siasa ndiĩ ndaigua akĩruma Raila. No ithuothe tũririkane ũndũ ũmwe, we are Kenyans to build Kenya, tũrĩ na ũrũmwe na bũrũri ũkwenda thayũ. Mũndũ athũra mũndũ nĩ amũthũre na ngoro yake, no atige kũingĩria andũ acio angĩ. Ũguo mũndũ akĩruta ciugo ciake kanua rĩ, nĩ tũroiga arore ciugo iria araruta, kana nĩ cia kũnyitithania kana nĩ cia kũhũrithania. Wanasiasa arĩa othe me gũkũ thĩinĩ wa Naivasha na Naikuru rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa tuonire rĩ, ithuĩ tũkwenda o mũndũ erore harĩa arĩ. Wĩra ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩruta mũnene nĩ kũnyitithania andũ na kũhunjia thayũ, no ti mĩario atĩ tondũ nĩguo tuĩke popular warie mĩario ĩrĩa we ũraigua nĩ ĩragũkenia, no nĩ gwatũra ĩratũra andũ. Inyuĩ mũraruta maũndũ macio mũige bũrũri mbere. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Na woyani wa makurutu rũhonge-inĩ rwa mbirarũ nĩ wanjĩrĩirie mwena wa Transmara ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Narok, mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Obitha mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno gĩcigo-inĩ gĩkĩ Colonel Robert Masafu augĩte nĩ mĩhang'o ĩratwarithio na ũigĩrĩrĩki mũnene na ĩgathingatithia waragania. Orĩtie mũingĩ ũhũre riboti o ciothe ciĩgiĩ arĩa mangĩkorwo magĩtia mahaki. Oho augĩte arĩa mena rekondi cia wĩkinaĩ matikũheo mweke mbũtũ-inĩ ĩyo. When that time comes for us to recruit, we shall have to dig deeper in your background. If you have at any time been involved in criminal activities, the fingerprinting process automatically will detect and will bring you out. So mine is that avoid indulging in those activities if you ever dream of joining the KDF. Also avoid tattooing yourself, because we don't allow and we cannot recruit any person who has tattooed himself. Mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana mamũkĩre wona ciehanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, eri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi Gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Muthenya no gakia baba anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mũhũri wothe wa biacara endaga kũndũ egũthiĩ na ndege na mũrigo wake ũkinye wega. Ladies and gentlemen, we have landed. Na gwakinya nĩ thabarĩ ciaku cia biacara, ũgũbatara ũkui ũrĩa ũratwarana na mahinda maku. Nĩ ũrathiĩ kuma gũkũ Nairobi, Dubai, China, tathiĩ na Fly Emirates. Fly Emirates nĩ ndege ya gũgũkua we oro ũndũ ũmwe na mĩrigo yaku. Kũmenya ciĩgiĩ Fly Emirates, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Fly Emirates, fly better. Ona riũa rĩakana makĩria, mbura ĩcererwo nĩ kura, mbembe ciaku ikoragwo na irio na hinya rĩrĩa wahũthĩra mbembe cia Duma 419 kuma Seedco. Ikũraga na gatagatĩ ga thikũ 90 na thikũ 101 na ĩgakũhe makĩria ma ngunia 38 cia mbembe harĩ o ĩka. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0725 658 930. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no msiriri, thoko-inĩ no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde, tũgĩthĩrĩrĩka. DJ Badge. DJ Badge. Nyonete maingĩ thĩno na ngaigua maingĩ mamwe mamo me mega na mangĩ moru. Kenaga nĩ kũmenya thĩno kwĩhinda Mwathani akũranĩrio thiĩ ngahurũke. Ndanaigĩrĩrwo igenyo ona ngamenwo ona ngaga mũrata kĩnyũmĩrĩria. Kenaga nĩ kũmenya thĩno kwĩhinda Mwathani akũranĩrio thiĩ ngahurũke. Andũ maneterera mone ngĩthira na makaruta ũira ndithiĩ haraya. Kenaga nĩ kũmenya Ngai ũkaga ũkamaconorithia tondũ ndĩ waku. Ndanaigĩrĩrwo igenyo ona ngamenwo ona ngaga mũrata kĩnyũmĩrĩria. Kenaga nĩ kũmenya thĩno kwa ihinda Mwathani akũranĩrio thiĩ ngahurũke. Shida. Shida. Rĩrĩa ũkinyĩte mũico ono kamenwo ono kaga mũrato ngĩkũmĩrĩria. Kenaga nĩ kũmenya Ngai e hakuhĩ ndaĩtagwo nĩ toro kana gakoma. Ndanaigĩrĩrwo igenyo ona ngamenwo ona ngaga mũrata kĩnyũmĩrĩria. Kenaga nĩ kũmenya thĩno kwa ihinda Mwathani akũranĩrio thiĩ ngahurũke. Igute ututete Ngai ũgatumomoro arĩ na marakara gĩtũcokererie nĩũtũmĩte bũrũri ũthingithio ũkawatũra thondeka mĩatũka yaguo amu nĩũrenyenya. Aikũrũki Misiri marĩ naro erĩgĩrĩri hinya wa mbarathi mũteithania mũteithio nĩakurumanu mũrũi atwĩrũagia nĩũhono Ũtũrĩithĩtie ũtũnyuithĩtie ndibei ĩgũtũgũgania wĩ kĩbebero gitũ ona thũ itũtoretie Ngai witũ nowe tu ũngĩtũtirĩrĩra. Aikũrũki Misiri marĩ na haro erĩgĩrĩri hinya wa mbarathi mũteithania mũteithio nĩ akurumanu kũrũhia twĩrũhagia nĩ ũhonokanio waku rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai kĩbebero gitũ kũrũhia twĩrũhagia nĩ ũhonokanio waku rĩtwa-inĩ rĩaku Ngai kĩbebero gitũ. Mũrutĩre wa Ngai wa wĩra no ũngĩkĩũmenya negocithagia na imera ciothe nĩguo tũmũkũrane akoragwo arĩ o Ngai rĩrĩa ekĩte na rĩrĩa atekĩte nĩwe ũtũmaga wega wake ũtũkinyĩre rĩrĩa kwenda ũngĩthoma ũhoro wa Naomi no menye ũguo ndĩroiga Ngai nĩwe wĩkĩraga nguraro na nĩwe ũciohaga atũmaga wega na ũru cikĩrutithania wĩra agĩcarĩria mũtũrĩre wa mũndũ rũgano rwega harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tigo mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana wakugithio ngemi nĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano etire mara na kiuga Ngai nĩamuonetie ruo mũrango wa mbere na wa kerĩ warĩ gũtetia Ngai mũrango wa gatatũ gĩkire kĩetereire Ngai naguo mũrango wa kana Jehova Ngai agĩcera ĩĩ nĩkĩ gĩkũinamĩtie ngoro nginya ũmũthĩ kĩu kĩratũma ũkire wĩte marĩtwa maingĩ riganĩrwo handũ ha ndagĩka nini wĩna mathĩna wambe ũcũthĩrĩrie wone harĩa mũrutanĩte nake harĩa wagwĩrĩire ngũkwĩra hau tigo mũico waku he mũrango ũngĩ wa kana wakugithio ngemi nĩ Ngai ambatĩria wĩtĩkio waku na wĩte mũrathime ĩno nĩ season ya Ngai ya gũcenjia tũrũgano. ngoro-inĩ rwĩmbo rũrĩa ndaiguire mũthenya ũrĩa ngoro yakwa yainamĩte Ebeneza tũmaĩ tũrĩa ndanyuire mũthenya ũrĩa ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirie ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩiguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndarereire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga Swaleha mwena nĩ njũĩ nĩ ngũtoria ona ndagera njĩra ikuoneka ta ciĩ nduma na ndagera kũndũ kũrĩ na nyamũ njũru Ngai nĩekũhe hinya nĩgetha niĩ nduĩkanie Itũ nĩ tũgũtoria ti-itherũ tũrĩa toria ũrĩa tumĩte thutha ndarĩ hĩndĩ arĩa hotwo ona kuoneka ita tũrĩtwo nĩ hinya Ngai arĩ hamwe na ithuĩ no nginya tũhotane. Wenda kũririkania ona korwo nĩ ũĩ karũgano kanini kandũ a Isiraeli Aiyatũma Musa nĩguo akamahonokie nĩmatetire mũno nĩ tondũ wa thũ ciao Itũ nĩ tũgũtoria ti-itherũ tũrĩa toria ũrĩa tumĩte thutha ndarĩ hĩndĩ arĩa hotwo ona kuoneka ita tũrĩtwo nĩ hinya Ngai arĩ hamwe na ithuĩ no nginya tũhotane. Mũciĩ wa Tũginotana. Ngai erire Musa ũmĩrĩria andũ aya ona thũ ciao mona ta ikũmahobanĩria Ĩ niĩ ndaigire ndikamatiganĩria andũ aya Misiri mũtikamona rĩngĩ Tũgũtoria ti-itherũ tũrĩa toria ũrĩa tumĩte thutha ndarĩ hĩndĩ arĩa hotwo ona kuoneka ita tũrĩtwo nĩ hinya Ngai arĩ hamwe na ithuĩ no nginya tũhotane. ahingagia ciĩranĩro iria eranĩire. Ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. DJ Badge. Thĩnĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa nĩ andũ a itũũra rĩanyu, no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. DJ Badge. Manageria maũndũ maingĩ na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wagĩrĩra, ũkanjia kwĩmena ningĩ ona kwĩagĩra bata no gate mwĩhoko. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Akuĩrĩria Jerusalemu, itũũra rĩrĩa rĩa Bethifage, Jesũ agĩtũma arutwo ake akĩmera, "Ĩ itũũra rĩrĩa mũkuhĩrĩirie, ĩ mũkuona bunda ĩkundĩkĩtwo, ĩna kana kayo kundũrĩrai, gĩkĩ gĩkundo kĩa mũtũrĩre, Jesũ atũmanĩte niĩ ngundũrwo, ana ta bunda ĩrĩa yakundĩkĩtwo, Jesũ igakundũre na matananie. Ĩrai mwarĩ ũyũ wa Zayuni, mũthamaki aroka aicĩte bunda, ĩ mũhoreri nĩamĩkundũra, harĩa kuoetwo gacigĩrĩra-inĩ, na kana kayo nĩamĩkundũra, Mũcai ũyũ mũkundũri wa ikundo, gĩkĩ gĩkundo kĩa mũtũrĩre, Jesũ atũmanĩte niĩ ngundũrwo, ana ta bunda ĩrĩa yakundĩkĩtwo, Jesũ igakundũra na matananie. Rĩrĩa Ngai ũreririka nĩire mwarĩ wa Zayuni, ũramweka na kangĩ gathaka karendwo nĩ aingĩ, karagĩa gwĩtĩkĩrĩka karatũmwo nake yenderwo, thũ gaceru wa mũndũ cirakungire na wara, cirabangĩte kũndunya ikĩmenyaga nĩ gakwa, marendaga kũndunya makĩmenyaga kana kau nĩ gakwa. Mota mathigari ciothe cia ita rĩu nĩ moinangĩku, arĩa maragĩa hinyaru no kũgĩa maragĩa hinya. Ngai witũ nĩũtũmĩte tũthereme ta mĩkendo, ũgatũtua o ta mĩtĩ handĩtwo nyũmba-inĩ yaku, ũgatũma tũtherema gĩrĩo kũu nja-inĩ ciaku. Marehokete mbarathi na ngari ciao cia mbara, makehoka hinya wao na ũũgĩ wa ngoro ciao, no niĩ ndĩrehokire hinya waku Ngai ũtahotagwo, ũraigua kĩrĩro gĩakwa, ũranyonera kĩhoto, na ũranjĩra kĩrĩa gĩothe ndĩrateire nĩũkũndĩha, ũranjĩra kĩrĩa ndĩrateire ũkũndĩha kĩndũ na kĩngĩ. Mota mathigari ciothe cia ita rĩu nĩ moinangĩku, arĩa maragĩa hinyaru no kũgĩa maragĩa hinya. Ngai witũ nĩũtũmĩte tũthereme ta mĩkendo, ũgatũtua o ta mĩtĩ handĩtwo nyũmba nja-inĩ ciaku. Ah, asante sana. Thank you. Tagwo DJ Batch. Igwa. Aha. Arĩa aganu nĩgũkena makenaga tũgĩcaya, maikaraga matuohetie mone ũrĩa mangĩtũnina, no ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtũtiga moko-inĩ mao. Warahũkaga na hinya ũkagariũrana na ũgatũhonokia kuma kũrĩ arĩa mekaga ũũru, ũgatũhonokia kuma kũrĩ andũ arĩa matũthũire tũ. Mota ma thigari ciothe cia ita rĩu nĩ moinangĩku, arĩa maragĩa hinyaru no kũgĩa maragĩa hinya. Ngai witũ nĩ ũtũmĩte tũthereme ta mĩkĩ. Asante sana DJ Baja witagwo mwago wa thĩrĩrĩka every Friday, rwĩmbo rũkaingĩha, mĩario ĩkanyiha, nĩguo twaikara twĩna mudi wa weekend, tũgaikara twĩna kĩũndũ gĩa Friday, Saturday, Sunday, twaikara twĩ andũ akenu, mũndũ wĩ wĩra-inĩ wake, mũndũ wĩ gwake mũciĩ, nginya we wĩikarĩte wĩ silent listener, ndũratwarĩria no mũtambo-inĩ. Asante, asante sana. Nĩ mwagithio nĩ rĩrĩ nĩ MD wa RMS tagwo Wachira Waruru. Twageithĩka. Amewasalimia sana. Twageithĩka twĩnyihĩtie mũno. Twageithĩka. Okay. Na twetĩkĩra? Ndacemania nake haha nja. Auga atĩa? Ngeithie Kamwende, no ũcio ũratukania kũu. Nĩguo auga? Wachira Waruru amewasalimia Nĩtwageithĩka. sana. Ndacemania nake haha nja. Nĩ wona tena marakara? Aca, auma mũthuri mũkenu mũno. Nĩ mũkenu? Ũguo ũguo nĩ tũraruta wĩra mwega. No, he's happy, he's a happy man. No anjũria gĩkonyore kũ. Wamwĩra atĩa? Nĩararĩirwo mũno. Aca, ndũngĩ- Ndakoragwo e mũndũ responsible. Wamwĩra ũguo? Ĩĩ. Ndũnakĩhithĩrĩra mũruti wĩra we nawe. Aca, niĩ njaragia mama truth for man. Ndũkarekodi mani ndikarumĩrwo online. Ĩĩ, rekondi nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Aca, nĩ ũndũ wa Akĩarekondi tondũ rĩrĩ, mwana ũrĩa ũngĩ wakĩmũitĩra mũtu. Aca, nditĩte. Anjĩra amwendeire gũkorwo e irresponsible. Oh. Akwendaga anyue. Basi Wachira Waruru gĩkonyoro na ndarehota nĩ mũrĩu biũ. He's a boss. Na ndaramenya ũmũthĩ nĩ Wednesday. Ndacemania nake hau nja na njare mũgeithie sana akiumagara ũguo. Na nĩ twageithĩka. Ũrageithĩka ũnyihĩte. Ndamageithia mũhecũ. Na nĩ wageithio nĩ kĩndĩkĩ. Professor. Ĩĩ. Ndageithĩka ona kũno ndageithĩka. Nĩ wageithio nĩ wa Mũnyoro. Onake ndageithĩka. Nĩ wageithio nĩ Uhuru. Ona Uhuru ngeithĩkĩte kwanza mũno. Nĩ wageithio nĩ Mackenzie. Mackenzie nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ wa Shakahola. Aca, icio ndikwenda, niĩ ndĩ mũndũ wĩna haki. Ndirenda icio. Ta tũtware kwa My Mobi. My Mobi, quick cash bila drama uko sorted. Nĩ wageithio nĩ Wachira Waruru. Nimesalimika sana. Ndageithĩka mũno. Hĩ. Wĩna ma nĩ akũtũma ngeithi? For real, ndacemania nake Idi Maja. Ndacemania nake akiuma. Oh. Tondũ nĩ umaga kĩndũ ciha ciakwa. Niĩ ndĩ njũĩ nĩ arutaga kĩndũ. Wachira Waruru na ageithanagia ngeithi na akwanja akorwo e mũkenu aneanagĩra mũndũ at least 10,000. 10,000 na akauga tũrĩe harĩa atwarĩrwo mbiru. Nengera ciakwa wa Karĩndĩ. Korwo ndĩ nyenje atĩ ũguo ũrenda gũtua. No kanjĩra ngũtware kwa My Mobi. No ngũgũtwara wanengera akũnengera kĩ? Nothing, just good wishes, which is enough. Ti enough. Nĩ umaga kĩndũ. Ndanakũne kĩndũ? Ngai takiuma mũthenya wa mũnyaka wakwa. Ndanakũne? Ah. Ona kĩ? Ah. Ngũmuona nĩ njũĩ harĩa ngũmuona. My Mobi. Rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana maũndũ maku ma hi na hi magakũgũmĩra oro rĩmwe, na ũkarigwo kũrĩa ũngĩona mbeca, na ũkarigwo kũrĩa ũngĩthiĩ ũcarie mbeca ciaku. Rĩu angĩkorwo we wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, tega gũtũ gwaku, amu rĩu tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona ibata mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, Pay slips ĩyo ũrabatara nĩgetha ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu, na nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Rĩu angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system, ndũgathĩnĩke wetereire atĩ o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. Maĩ Mobi ina kusort. Kwĩyandĩkithia nĩgetha ũheo ngombo ya hi na hi ya Maĩ Mobi Civil Emergency Servant Loan, ũrabatara o kũhũra *531#. Civil servant emergency loan. Civil emergency servant. Ciothe bata ciho. Aka nĩ ndũndutaga mahĩtia ma nginya harĩa ngũhetũkĩte gũtirĩ mũndũ ũkũmenyaga, ũgoka ũkanyanĩra. Tũcoke kamũira tũrete mboco. Oh. Kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hi na hi ya My Mobi Civil Servant Emergency Loan, ũrabatara o kũhũra *531# na ũkeyandĩkithia rungu rwa ndagĩka o ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, ũtukũ, wikendi, ona mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku hau hau. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie nĩ tondũ irarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Maĩ Mobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hũra *531# o rĩu tũkũsort. Maĩ Mobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. Maĩ Mobi, quick cash bila drama, uko sorted. Nĩ wikendi mũthikĩrĩria, wikendi yũkaga na maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩa kwa Viusasa wĩna mweke wa kwĩrorera ibindi iria wonete na kana wendete, na to ũguo tu, nĩ kwĩrorera na kwamũkĩra mbeca. Makũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no yotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kwĩra Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000, ici nĩ oro mũthenya, ciringi 500,000 nĩwe cietereire. Kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ ciringi 2,000,000. Thigũkũ nĩyo ĩno, Christmas nĩyo ĩno. Ta imagine wĩingĩte kwa Viusasa ũkerora thenema wendete ta Kumkumbagia, ũkiuma kũu ũkerwo nĩ wehotanĩra ciringi 500,000. Ũndũ mũhũthũ mũno. Subscriber kwa Viusasa oro rĩu kũgerera paybill number nĩyo 724177, 724177. Namba yaku ya thimũ mũthikĩrĩria nĩyo account namba yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrore content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahotekana, o ũrĩa ũrerora thenema nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Nĩ njĩtĩkĩrie na gaterebo BCLB license number 0000276. Turacoka mwena wa DJ Baja nĩ kũrĩkĩte tũrarĩkĩrĩria kipindi ni cha Lala Salama. Salimika sana Esther Du, salimika sana mũndũ wĩtagwo Recho Wairimu, geithĩka sana Jathi Mananda, kuona wĩ kũndũ gwĩtagwo Rubiza Flyover, unasema uko mitamboni. Tukĩrĩkĩrĩria kipindi cha Lala Salama. Kabisa. Nĩ wageithio nĩ Ng'ash Famous Boy JB Igafa wa Buthia, Mere Full Foza wa Ngoi, arauga kũndũ gwĩtagwo Nyeri Wĩtemere wako mitamboni. Dize Kawa Buya, asante sana. Stella Francis ndakuona, Esther Gakuruka Ngosho Queen, na mũrĩtagwo Georgia Macharia Mwai John Baptist, kũndũ gwĩtagwo 019 019 ni Murang'a County, Kanathe County. Yes, Twende yes. kazi DJ Baja, tukimalizia malizia. Shida. Koinera njainĩ ciaku nĩgũkena, nĩ ũrĩa wanandeithũra ndĩkainĩ, nĩ ũrĩa wanatuĩka rũriri. ũmũthĩ wĩ wakwa nĩkĩo ndĩna gĩkeno ngiuga niĩ ndĩ mũndũ mũrathime harĩa ndĩrarĩmĩũrire Jesũ nĩanjiguĩrĩire tha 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 tha. Okangĩra kũruma Isiraeli tene o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ hema-inĩ ciao na kũmarumithania na Ngai wao mũthenya ũmwe gũtũ kwa Daudi gũkĩigua nĩaiguĩkĩte nĩ arĩ gũtũ kũmũiguĩte Mũfilisti ũcio mũrumani nĩaiguĩkĩte aya gĩũkĩrire mũthenya mũũru atĩa Kĩhoni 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 Kamonde. Kĩngĩ kĩngĩ. Kĩngĩ kĩa mũico. Thank you. Asante sana DJ Bird. DJ Baza etagwo DJ Baza mwago wa thĩrĩrĩka Friday nĩ kũinĩkĩrĩra ũrainĩkĩrĩra na thank you so much kũrĩ ũcagũrĩte ũkenda na ũgatua Inooro FM ceceni yaku kũna nĩ mwagaithio nĩ Macaria wa Kĩbũthũ Mm, no Macaria nĩtwageithĩka. Macaria Kĩbũthũ rĩ Ĩĩ. etagwo atĩa Ithe ndetagwo Macaria Kĩbũthũ. Itiguo Ĩĩ. acoke hena rwĩmbo twaina haha tũkĩinĩra mnywezo. Akauga ati kutetea wakarĩndĩ wa ndeithi mambo ya kamnyweso inaweza kuwa ngumu kidogo. Nowe nĩ Kĩbũthũ. Wetagwo atĩa? Kĩbũthũ. Alafu Kĩbũthũ nĩ gĩa gwĩkĩra njohi. ona araruma maĩ Aikarĩire ihiga. Wageithio Ndũngĩcuka nĩ maĩ ũcio ũikarĩire ihiga Kĩbũthũ. Ali Gaddafi ni akũgeithia Rebecca Mwangi Mwangi Mhesh wa Mĩrĩ Mũrũngarũ asante sana. Ngash Ngasha famous boy Joki Munyia Santa Wilfred Mwangi mitambo-inĩ Kesha Joy na Kevin Dege asante sana. Masemase na Mere Nyambura wamekusalimia sana. Joki Murege nĩũramwona Jakarisha mutambo-inĩ Mase Kariuki asante sana. Mwĩtagwo Wanjirũ Moi onake gũkũ Helen Magnesius ndakona wakĩirwo wa Murera Kibo mwĩtagwo Kimotho Lefty mũndũ wĩtagwo Honorable Serafina Kenya Jui Shiksa Justin Wanjirũ Mũirũrĩ amekusalimia sana ona mwĩtagwo Martin Ndung'u wako mitamboni. Ona mũndũ ũgwĩtwo Joe wa Gate Path aranjĩra ngũgeithie sana. Nimesalimika. Atĩ mĩtambo-inĩ sana sana. Na mũndũ ũngĩ ũretwo rĩrĩ no Esther Du nĩ marahĩtia. Ndimahe 360. Esther Karanja waroirwo gwa Kairũ. Ũguo ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩkĩ kĩo tagĩo nĩ kuona 360 we? Nĩkĩ rĩu marenda kuona? Tondũ 360 ĩkoragwo yake mani ũhũtie nginya iromo nĩ ciatuĩkire cia white. Ihũtĩte na nĩ ndĩire ndũma ona arĩa manjendagĩria ndũma mangĩthikĩrĩria ũrĩa ndĩrauga. Ndaigua ndarĩ ng'ong'o. No nĩmo manyinithia mũno. Na marerana atĩrĩrĩ a ũrĩa a mũndũ ũyũ ũgwĩtwo a Esther Du atĩ mũndũ arĩa marenda mbanji rĩ arĩa a DJ maturie o mũndũ nĩ ekuona kambanji gake. Tikira waturie wote. Tondũ nĩ maramũtharanĩra. Matharanire ĩ. Aya matikamenya nũ ũgakorwo arĩ ithe. Mwĩtagwo Wanjirũ Kevo. Matikamenya mwana nĩ wao. Mathomo-inĩ Kahuro. Na mwĩtagwo Kamso. Ĩĩ. Na mwĩtagwo Rebecca Mwangi Mwangi. Yes. Counselor wa Junior Junior Mike Mbogwa Santa. Mary Blessing Abigail Jakarisha Santa sana. Ndamwona mũno Karojeru mwĩtagwo James Kafiro na Suzy Benz nĩ amwe arĩa me gũkũ na tũnĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩ. Ona Olivia Kefas aranjĩra e kũrĩa Thika mĩtambo ĩ Lauren Clear. Thank you so much Fidelis Wang'ang'aro kahaike handa thaa mũgwanja no mbere ndaya thaa ici thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 12 gũkũ nĩ kwa Inooro. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Fidelis Wang'ang'a aroka haha ikĩhanda thaa mũgwanja Na hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria icigo-inĩ ngũrani bũrũri-inĩ gũthũrimwo mũbango-inĩ wa nyota. Atongoria a kĩndini kũria ateti maunĩre tũnua ithege na arutani a junior school makinyĩrĩirie kuga marenda mahote kwĩrũgamĩra. Macio na mangĩ maingĩ Fidelis Wang'ang'aro kahaha ĩkĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Kwaga gũkoma toro wa kũigana ona mĩnoga nĩ gĩtũmi kĩnene mũno kĩa mĩtino mĩũru mũno barabara-inĩ citũ. Matereba arĩa marutaga wĩra na ngari cia gũkua mĩrigo ona andũ na mathiaga ng'endo cia kũraya kaingĩ nĩo mekoraga thĩna-inĩ ũyũ. Arĩa mamandĩkĩte nĩ tũramũririkania atĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũtigĩrĩra atĩ ndereba nĩ arakorwo na ihinda rĩa gũkoma wega na akahurũka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo twĩtheme ũgwati na tũnyihie mĩtino barabara-inĩ citũ. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. It's DJ Budge. Jehova nĩũĩ kũna kũna nĩngwendete, ona no ngumbũra rĩngĩ nĩngwendete. Ui, ngoro yakwa Jesũ reke kũgocithagie, mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona rĩ muoyo. Oi, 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya. Oi, na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesũ ndikanore. Sanda sana. Aya. Andũ arĩkia twĩ kanitha gatagatĩ eh? Na ũi. Twambĩrĩria twarĩkia ũrĩa tũrĩkagia. Twambagia. We namba yaku DJ Badge gũtwĩre ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ karibu. Oh sorry. Na ihenya. Mathaa? Mathaa mau nĩ mateng'era. Imekimbia? Yes. I know. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 86 2131. 0715 86 2131. Thank you. Nĩ ũndũ wa mũndũ wĩna igongona, Mũndũ ũngĩkorwo na event yo yothe. Ũthoni, kĩrabu, ũhiki, yes. macio mothe. Macio mothe. 07 15 86 2131. Thank you. No mere nĩ ya wĩra. Na ũkoragwo na nginya macini ciaku mũndũ ndakagiĩke. Nginya PA sound. Very good. Kabisa. Karibu ndungata. Asante, thank you. Nĩtwakena nĩ gũkuona. Na ndakena nĩ kũmũkora. Ithuĩ mwena witũ mbere itũ nĩ twambatia. Nĩ njega. Ĩĩ. Nĩ ĩroneka harĩa yakinya. Ĩĩ. Karibu. Asante. Ĩni. Ĩni. Kũrĩa uma kũhana atĩa? Kũrĩa nyuma kwĩna heho, kũhana kura, nĩ kura, gũtikura, nĩ gũkura. Kuo nĩ kwega. Na andũ no maragĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Very good. Na mũno mũno kwĩhoka Ngai. Gũtirĩ atĩ maũndũ macio maingĩ. Yes, matukũ maya rĩ, tũratũra one day at a time. Very true. Yes. Very true. Karibu sana. Asante. Ũmũthĩ nĩ Friday. Nĩguo. Nĩ tũĩ ũkoragwo arĩ mũthenya wa mahoya. Nĩguo. Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwerũ. Amina. Na eke manene. Nĩguo. Thank you. Asante. Asante sana. Thank you. Mũndũ oria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Andũ arĩa matarĩ na mũtiri wa mũirũ wao maiguaga atĩa? O mũciĩ o mũciĩ rĩ. Ti mũciĩ. Ti mũciĩ. Rĩu rĩ, maiguaga o ũguo. Maiguaga kĩwaru. Maiguaga o ũguo. Maiguaga o ũguo. Ngwĩciria ngani anga Mũcokeria wakwa wa ciũria rĩ. Reke ngũcokerie tondũ rĩu njokie kwania. Enda gũtuĩka humble. Taigua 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 gĩcokia aca reke Kamonde acokie. Arĩa matarĩ na mũturi wao wa mũirũ rĩ, rĩu maiguaga kĩwaru, mendaga gũkorwo ũkorwo wao. Mendaga gũkorwo wao. Uga wonekane. Ngai No ũronekana. Ngai onekane niĩ njagwo. Ĩni so na Na ithuĩ tũrauga onawe wonwo. Na ithe Ngai onwo mwĩ nake. Ithe ndũraigua nawe nawe nĩ ũkwendaga gũthũkia rĩtwa rĩakwa. Atia. Tegwara tinya ndaku ategwenda kuonwo ndĩ humble. You see? You see? Thaburi yatwarithirie njĩkĩraga hinya mũno tondũ mwathani anjaragĩra metha o thiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Ĩni. Ngai agekĩra ciugo kanua-inĩ ga Kamonde. Ga thũ ciakwa. Ta imagine ona ndũngĩrega Kamonde arĩkia tarĩrio ekwenda gũcokia kĩũria ĩ atĩ araigua ũguo onekane rĩu ũkwendaga numane na nĩkĩ you know you know Siba ni humble. I'm, by the way I am of course. Mũndũ nĩ kwĩrwera gũrĩa. Tu mũndũ ũnjĩraga ona niĩ ndĩiguaga. Ũkaigua wĩ humble. Kata rwĩmbo twainaga Jesũ witũ ti mũkue muoyo ndĩramũigua thakame-inĩ ũcio aikũrũkĩte karĩ wamũiguaga. Ndĩramũigua coda no ũcio aikũrũkĩte. Mũndũ nĩ aiguagĩra kwĩ ũhoro wa kũiguĩra. Thikĩrĩria reke tuonane Ona rũciũ. ndũria mũrũ wa ithe witũ agĩtwenderia iratũ. Mũndũ nĩ aiguaga Mũrũ wa ithe witũ agĩtwenderia iratũ nĩamenyaga kĩrĩa gĩkũgũrwo na gĩtekũgũrwo. Kĩrĩa gĩkũgũrwo agĩtindĩkagĩrĩria biũ ona ndakoragwo na maũndũ maingĩ. Gĩakwaga kũgũrwo na ndũtindanagĩrĩra gĩikagia hau igĩrĩ. Thikĩrĩria ngakuona rũciũ thaa inya nĩ ũndũ wa hutia mũndũ. Ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ e haha no kanyũ ũndũ wa kũrikĩria kĩroho tuma na Kamosh. Yes. Na DJ Badge, mm. Wa Karish. Enjoy your afternoon and enjoy your weekend. We love you so much. Good afternoon.